The very Christians mamuheire kura matirenda kumuhe riu tondu marealize ni mahenirio. Wanjohi akiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩbatiĩ gũtĩo kuona mũkenya wothe nĩ ahetwo wĩyathi. Very unfortunate kuona ati ciana, women and men and disability magikirio tear gas, magikirwo guoya na gunshots. Macio nĩ maũndũ moru mũno. Katiba ya Kenya nĩ granted the freedom of worship. Oguo o mũndũ ena rũtha wa gũthiĩ worship arĩa angĩenda na kanitha ĩrĩa angĩenda. Katiba ya Kenya nĩ heanĩte freedom of association. Oguo no wagĩrĩirwo gũkorwo ena rũtha rwa gũthiĩ gũcemania na andũ mũgateretanga gũtarĩ mũndũ gũkũria. Mwena-inĩ wao atongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nakuru magĩkũmithia tharĩkĩra ĩno. Nĩ kĩeha kĩnene mũno ona gĩtige na ũteti. Ti rita rĩa mbere, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ. President Ruto aratũma matia gas kũhũra ciana cia Ngai ciĩ kanitha-inĩ. Ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ. Na tukauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrathira rĩ ũguo nĩ gwĩkaga. No ndoria makanitha mothe ma dini cio evangelical, NCCK, Catholic ciothe cia independent cirugama hunjia Ngai mũtigetike kũigũrwo guoya. Ũũ nĩ kũnina atunina. Aninĩte mathukuru akanina thibitari nĩwenda kũnina kanitha. Generation ino ya Gen Zs, generation ino ya Millennials, generation ino ndiriganagirwo toria andũ aitũ matũrire mendagia andũ arĩa angĩ hĩndĩ ya Kamotho, hĩndĩ ya Kariuki Cotara, hĩndĩ ya Kanyingĩ, hĩndĩ ya Ngibũ-inĩ na arĩa angĩ. Aya arika rĩrĩ matiriganagirwo noguo wothe mũreka matikamuohera na matikamuiguĩra tha. Kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, Kameme FM nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki. Rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene mwaka twerekeire, atumia nĩ marorio kwĩyumĩria na kũhũranĩra iturwa itiganĩte cia kĩũteti ithenya-inĩ rĩa gweterera gũthukĩrwo iturwa cia kwamũrwo. Jimmy wa Muthoni, mwandĩki witũ wa mohoro Nyandarua, nake nĩwe aratarĩria. Akĩarĩria ikundi cia atumia ngũrani mwena wa Ndaragwa, Bithi augĩte atumia nĩ makoretwo makĩhũthia na gwĩthema na ũteti na bata makoragwo makĩyumĩria na gwetha ũtongoria kuona marĩ na ũhoti o ta nao arume. Tumewapatia wazee mara 3 na wametuangusha. Sasa tunasema wakati wa mama ni huu, si ndio? Na mama ni nani? Atumia guothe bũrũri-inĩ makoretwo makiuga nĩ maumĩtwo mĩeke ya ũtongoria kuona maita maingĩ mehoka iturwa cia kwamũrwo mbunge-inĩ ya bũrũri na mbunge cia kaunti. Nĩ tondũ ũngĩrora na mĩciĩ mĩingĩ ĩrũgamĩtio nĩ atumia. Niĩ ngauga tũko atumia metherwo ũndũ marĩ o handũ hothe atumia tũkageria gũikia agenda. Niĩ ngauga atĩ ko twahota mũtumia ume MCA athiĩ MP tũrute mũtumia ume ũguo tũhote gũsupport atumia na kwendana. Oho nĩ morĩtie mũingĩ kũiyũkia ũtongoria wa atumia na rĩrĩa meyumĩria makorwo magĩtongoria he bata mũingĩ ũkamaikagĩria kura. Okorwo nĩ hĩndĩ ya MC rĩrĩa tũrathurana kwaumĩra mũtumia tũkageria kũmũsupport, kana okorwo nĩ MP tũkageria kũmũsupport ta mũtumia o harĩa hothe mũtumia angĩrũgama. Bithi nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki na kĩgĩna kĩa Nyota, akiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ rĩu nĩ manjĩrĩirie wonjoria munini. That is a game changer. To our youth. Na sasa utasikia wakisema haifanyi, na hata hawajachukua hiyo pesa, na hata sio ya kulipa, ni unaambiwa tu apply, you will be given 25,000 as starter. Lete 3 tukuwekee, tukupatie 22,000, si ndio? Then phase 2 tukupatie tena 25,000. Lete 3 tukuwekee. Ni biashara gani huwezi fanya? Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Aikari a matũra matiganĩte mwena wa Muchongoi kaunti-inĩ ya Baringo nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia atongoria ao o ũndũ ũmwe na thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũmakinyĩria motungata na tabarĩra cia kwarahũra matũra ma mwena ũcio. Aikari aya marakinyĩrĩria atĩ atongoria ao nĩ mabatiĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa kũmarũmbũiya nĩ amu kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũrĩte na ciĩranĩro iria itahingagio na kũmacũngĩrĩria kũhatĩrĩrĩka na njĩra nene. Francis Mwangi wa Wawĩra nake nĩwe aratarĩria. Sisi kama wakaji wa Lamaiwe tumetengwa sana. Tumetengwa na tutatengwa. Nĩ aikari a Muchongoi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Baringo ya mũhuro makuĩte mathĩgĩ na ibandĩko makĩrũrũngana kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ itũra rĩao gũtiganĩrio nĩ thirikari.
Makiaria marĩ na marakara maingĩ maugĩte wagi wa thitima mĩciĩ-inĩ yao, thibitarĩ-inĩ, thukuru-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matarĩ mararongorerio nĩ atongoria kana thirikari ya kaunti. Watusaidie, watutengenezee maji, watutengenezee barabara kama wamama, watujengee shule mzuri, wanatengenezea wengine. Sasa sijui yetu ilienda wapi. Stima tunataka haraka sana na tutaki ile tunaomba. Lamaiwe, we lack what we call electricity, last mile connectivity. You can imagine, tuko na maternity lakini tuko kizani. Aikari aya makiuga thĩna wa maĩ matheru gũcũngĩrĩirie magomero nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ matarĩ matheru. Makiuga nĩ ũndũ atongoria ao mahingĩire matũ kuona mateta mao matihingagio. Sisi tuko na ujumbe moja kwa Mheshimiwa Kamureni. Sisi tulikuchagua 80%, hata si 80%, over 90%. Lakini umetuweka nyuma sana kimaendeleo. Umechukua maendeleo upande ile ingine, umechukua ile ingine na ukalenga watu wa Lamaiwe. Matarĩirie na kuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka mĩingĩ atongoria ao no ciĩranĩro mameragĩra hĩndĩ ya ithurano, no maingĩra ũtongoria-inĩ matimonaga rĩngĩ. Mahinyĩrĩirie thirikari ĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra mũno hĩndĩ marahonia kĩronda gĩa tharĩkĩra cia aici a mahiũ nĩgetha onao merahĩre ta aikia a kura. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Muchongoi kaunti-inĩ ya Baringo, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩngũcokereria na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Wakinya thaĩnya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũba karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayuka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Tumerudia na live nĩ tondũ wakiri nĩ magũkorwo marĩ goko nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka nake Stacy arore kamera yake kana nĩ akũmĩiga wega kana gũthiĩ na mbere na gũgĩikara ũguo. Na tũgakĩona andũ aingĩ mũno magĩtwandĩkĩra atĩ ulipata mzigo yangu kutoka Jerumani. Shiro Magimboge wowo. Leo ndio ile siku ya kuangalia mizigo. Ndio. Hii siku ndio ya kuangalia mizigo. Nitaangalia na nitakwambia Shiro Magimboge kama iko mzigo yako ya kutoka Jerumani. Wale ambao wanatuandikia Lucy Masharia, thank you. Kayole Soyeto marauga meme taboine. John Ruoro arauga eme taboine kama kawa. BBT natafuta kazi yoyote. In Jesus name utaipokea wa Moreu wa Wanja. Otieno Kabro Oluoch, andika tu moja message tunakuona. Na Nels ona Kenedra mwana 20014. Yes, gona mudogo ito na ihenya igere 20014 Kameme FM official ocionie ku thĩinĩ. Mũrĩithi wake no nĩndĩramwona Julie Kĩgio ndani Sis Wambo ni akinyire muno Naivasha Mustafa wa Garariga. O tũgĩthiaga na mbere na kũrĩha bill shito tũgagũcokeria ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you so much. Thomas Wapetans Driving and Technical School. Yes. Onake mĩtambo-inĩ na peta mũndũ gũtũ Thomas mambo bado Kogwa wagifanga wera utatuambia. Angel Naomi akiwa Saudi Arabia. Yeah. Rich Maina Amana akiwa kule Nyeri. Yes. Mudogo wetu Joyce Moya akiwa Mukroine well represented. Right. Gona John Kim. Yes. Kenya wa Farm Fort. Thank you very much. Gona mudogo wetu Hans Kangodi. Na wakairo wa Morera MK araiga emetaboine garini KDP 312CX kana nizid. Thank you so much. John Gushu akinyirete ne muno. Shiro kubwa sizi na kuona. Yes. Sara Getao. Yeah. Zipikanai. Seychelles. Yeah. Lea Wairi Mugoko. Saudi. Mudogo wetu Esther Kiro Mwarauga niagwetereire Gemia UK. Oh, yeah. Radhi wendo. Wedo. Ni Wedo Festival. Yakwa ni Wedo me. Yes. Ngakoro de ko de full. Yori wa Kimede. Tony Young agakorwo ko ona mudogo to DJ Dibul na Karaiko Master.
On the 23rd, it's Wendo Festival. Korea, UK, natoka gicokia ngatho. Kwe ngai. He mutumia witagwo wa Mathogothanio ndironire andikite uhoro wa ndukwitikanyara na script na of course thirikari those metagwo government bloggers kana metagwo ogo metaga gumeta the true term fraternity ndenda kumuria na njira njega muno atakirira thire kuria witimari kanitha-ini wa ACK ire. Yes. Okay. Inyo tono nenyu mwena intelligence re na mwamukagira raw intelligence nima erakire script kai mutari na wigiririku wa gukoro mugi protect citizens. Does the government not protect its citizen? Yes, you consumers. Maregete kuikoro manyitete acio maragituika nio marakiri no horo wa gukiham. Todo of course ni magika ona raw intelligence ugo ni maragira menyete mbere horo wa script yo. Kai maramenya hindi ria yarika. Ona riu todo ni yarika na matira kimenyete wega ri. Why don't we see any arrest of the goons of the rogue police officers? Ona goons acio marakituika ni firearm. Yes. You know? Of the rogue policemen, why haven't they been arrested? Nobody has been arrested. The script writers and the dramists and the drama festivals. Why? Adega script acio magire ya todo neo marakire na script na ni marane na script iyo ri ciana icio na wajiko cio innocent dafati gukoro ake protect agiro no gukoro protected. What is the work of the government if not to protect innocent citizens and civilians? You know, it's also good to understand. Nikiudira iga kana ne kufango kana ti kufango me handu aria mararutire wira ucio magiro no gukoro maiketio ngono ria gukoro na maandamano na ni gukoretwo na maandamano mahiu muno ma Gen Z tuonaga andu manyitetwo guku magotini ona matikarikaga othe ndani gunzire irekire aria maratuire nduka aria marekire. The government is so fast to arrest those aria majiki kidnapire aria maraire na kidnappers aria mahoreirio coro. They are very fast to arrest them. Yes. But this one, how? Nothing has been done. Nothing. So instead of arresting, they are coming to write on social media. What are you writing? Uratwandikira twiki atia? They are doing compositions. Muratwandikira compositions ciake. Muratwira twamenya twiki atia? Why are you writing? We need people to be arrested. Yes. He mwanake wakwirire ha borithi. Haha. Twakio na borithi matwaro kuria kiria. Igotini very fast. He muthuri urakwirire mathera rathirwo. Twakio ni mo borithi ucio. They were arrested. Ai poa meha. Tiga gutwandikira turenda andu manyitwo ithuĩ turenda mundu uragitira mo Kenya na mwananchi. So urenda gugitwira atiriri ashirika aria marari kuwitima ACK matifati kugitirwo ni thirikari. Yes. Kana okoro no ragikenio ni comment section. Kana okoro ni comedy ragikokenia ndweterere drama festival. So what? Kana wathi warora comments. Akoro ne mweshimwa kagucio rafangite afati gukorwo munyite na mukumugira guko ni akinya ena shati ya white. Haha jakiuma. Yoyo haha anyitwo. Yes. It's quite a shame. Ate atongoria ciothe ni poem marandika na online. Insha nene taki. Ni insha murandika na poem. You are behaving like those vulnerable citizens. Na Ngai ni amutwite atongoria. Inyue ya muteithie muno. Zanwa Mwangi, Principal Petans Technical College, Galeria we murutwa wa mukirete results kuma Kiambu County, Hongera. Gwiria terere, your results don't define your remit, your skills do. Start building your future today. Kodishito tirafatara grade oneriko, tode ni practical courses ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, journalism, fashion design, ohama na certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere, Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45
5 Thika Roiro hakuwe na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Kameme kayo kamoige woko ne mushie kwikate todo ciugo cia kanua citira igana gukwiro Dagika 24 mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Kuri we murutwo urarikiria form 4 turakwira hongera muciari nio hindi ria watwara mwana waku thukuru ya utereba itakinyaniirie ikiro ni maisha make uraiga hatekaini. Murehe Petans Kenya tucerere Kiambu Petans Plaza Roiro kungethera main stage Gatondo kurigania na Equity Githurai 45 Kikuyu hakuenda Footbridge Kasarani hakuenda Equity Kamwagi Eastern Bypass Kamakis Nahure thimo 0721 328383 Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. We mwega muthikiriria ngetagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ũheani wa title deed na ihenya, na nĩkĩo mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku tũtigĩrĩire atĩ customer o wothe ũgũrĩte na ithuĩ nĩ tũmũhete title deed na aingĩ ao nĩ makĩte na makambĩrĩria gũikara kũu. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wĩigithia. Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei baci. Muikari wa Juja, ndeto njega ĩrĩ haha kuma kwa Aga Khan University Hospital. Rĩu, Juja Medical Center nĩ mathamĩire Juja City Mall nĩguo gũkuhĩrĩria makĩria. Gũkũ mena motungata ma dental, pediatric, ultrasound, laboratory services, pharmacy, gynecology care, ENT, wellness baby clinics na nutrition support. Toguo tu, wĩna ngiri 10,850 no wamũkĩre comprehensive wellness package ya mbeũ njĩthĩ o nginyagia akoro thibitarĩ-inĩ o yothe ya Aga Khan Medical Center. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra 0730 011 888. Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Our shared giggles, our shared fun, our shared mornings. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ tũthiĩte wega tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetho chef Gathemba the team hashtag. Wenda gũkwĩra mũtu wa ngano, mũtu wa ngima nĩ mũtu wa kabagara. Wenda kũrega kima ũkoma pa, ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa ngima wa kabagara. Waingĩra nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe, supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe, nĩ mũtu wa ngima wa kabagara all the time. Na to gũkũ Kenya ona kũraya na Kenya ukaria ngima ya kabagara. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa ũheaga mwana waku courses cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Weyandĩkithia ũmũthĩ Thika College, Cascade Plaza opposite Absa Bank, wamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũmenya maingĩ megiĩ courses iria ũngĩ enroll gũkũ gwa Cascade Institute of Hospitality nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogomen na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account. Na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app
kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Alright, thank you so much gukone kwa Kameme Kayukamu igitugithi na mbere na gucanjamuka ni gatho tugacokia gatho wakiri maiganona ni makinyete wakiri Harrison Kinyanjui au maigotini na ni mukinyu goko wakiri Mburu Mashu amefika wakiri mheshimiwa Kagushia ako hapa tureterera wakiri Dagitari Adrian ni agukorwo egoko na wakiri Ndegwa Njirũ ni John Aketigwo igotini maumari mwe ria court of appeal na wakiri Harrison Kinyanjui na ke John agukorwo agikinya nigetha maundu makorwo me very good and very nice gutiri ndungi gwika no gukorwo tukigeithio ni mawakiri na tukwanjiriria nawe wakiri Mburu Mashu na no ngeithi peke yake muthenya umuthi tondu tha ni thiu muno kabato atigia mathaa turiigithene na haria muthia-ini please wetekere tu ogutugeithia uguo ndageithania uguo ndakugeithia a very good morning nigetha tuthiete tafadhali ona nie gutiri ndo gwika no kugeithania kuga dia hotete gukorwo guko last week ndari ona ndale munyitanu kure igotini no njune ndakira ni kumukora ngeiria ndu arode maraturikiriria the 47 counties ya med diaspora na njuge ni ndatumo ngeithi nyingi muno ni mutumia etagwo Lydia ni wa kuria Josele Tumaini uria wataramu ni mwalimu mwega muno ajira ndi mugeithia muno na sister yake gwetwo Esther Ngure na mheshimiwa etagwo Irene Wambui wa kuria mwihoko majira ndi mugeithia muno na ndumire cia rabia Iros a good friend kahuru kiundu cietagwo Bebe ni wa kuria Kahugu-ini kuria Gatundu South Mwaura njuge njire family yake pole sana na his son tukorwo na kuria Lutali pole sana to the family and friends ni njue Ngai akakwenda gwake. Thank you auro kihoro na riothe manacaka tukamahe pole shitu wakiri Harrison Kinyanjui a very good morning good afternoon muthikiri wa Kameme ndakugiria handu waruma mundu wothe ni ndirona mheshimiwa Kagushia riu ni wenderenda gutetera beti ni aratohanyukia muno mothe please umothe tondu maundu maria mekuo arere tutare tunore muthikiriria umothe tutikanore ngeithi umothe Wanjiko wakwa ni ndimuthomire ndona ndari na mudi mwega riu nikio ndirenda tutwarane na mudi wake na niwe boss itu mugeithie muthikiri Wanjiko muthikiriria our boss Wanjiko mothe ndarenda ati enda korokoro nyingi muthikiriria wa Kameme ndakugiria handu waruma we diaspora we ku Germania South Africa na kuguothe Kirinyaga Naroko Kajiado ni twamugeithia arata aitu othe tutiota kumugweta inyuothe amukira ngeithi na nigikeno muno gukorwo twi hamwe ihinda riri tunyitanire tuli andu a Ngai right a Ngai it is a good one thank you wakiri mheshimiwa a very good afternoon as well good afternoon thank you karibu sana ugora uga muthikiriria witu muthi ndarenda maundu maingi ona ni hano ta tondu muthi ni muthenya ona ni taraigwa ndi mukenu considering maundu mara turathirire muthenya wa ira no ni ngwenda kugeithia thikiriria itu othe na ngeithie muthikiriria particularly kuria mukurwa-ini onge mumenyithagia wega ati ni turatwarire material cia thitima kuria Karundu-kini na kuria Kaini Maganjo na project icio ingi ciothe tigarite twendi tu ni tugutwara thank you na njoke njeri andu itu mukurwa-ini program ira itu twikaga ya na ite kuria ma secondary Monday secondary schools ni turonire mbeca riu cia kumitwara thiini wa primary JSS na ECD koguo ni tukwambiriria mubango ucio ni tugukorwo tukiregister andu no wageithio ni muthuri wetagwo Njathi Mwinga kuma kuria Mathioya muthuri uranyotera giti kia mubunge wa ku Mathioya na kiama kia DCP tuma nake ha mukawa-ini ha Boulevard niwe tuma nake kiroko kio muthi na wageithio pia ni muiritu gwetwo Liz Bogua kuma kuria Kenyona nake aranyotera giti kia women rep gia kuria Murang'a thank you God bless you so much. Thank you so much mawakiri aito ne John Mogoto nora tungitigie ndagika na haria ndiko muno hane ngumunegera an open mic mundu ni agwika uria kwenda na ndagika ciake tukwanjiriria no horo wake hamuno urekekire kuria Othaya kuni Nyeri County Othaya Church attack na kuni kurari na kana former deputy president Rigathi wa Gachagua arathomaga na kuragituika ni atharikirwo ni baretwo police rogue not officers and goons na nika mutindo karoneka riu nika kiriirie na horo uria makiria ndona thikiriria kwa marakaritio ni horo cio ni gukorwo ati innocent Kenyans children women andu mathire mena mathina ma gukorwo ciana ciao itire mathukuru ni marararira mathire Ngai-ini wao woka ageni na magituika ni magukorwo mena thina mwingi muno anyway dio maoni manyu kana ni murerero horoco kana na mwao igwira guko na niturenda kuria the big question is who is attacking Rigathi Gachagua why always in churches and why not in political rallies who stands to gain
in these attacks. Some say the attacks are stage managed and scripted to get sympathy. What are your thoughts? Nitwareti horo wa attacks ici na nginya gukariga either ni gwitigera tutaretigera Ngai kana tukinyete kundu tutaramaka kana is Rigathi more important than God these days. Rigathi riu ni atuikite wa bata gukira Ngai. You know, no karigwo muno. Dikiwe maoni manyu na tukwanjiriria na ihenya wakiri nigetha acio angi moka ni ndirona menjira makoro magitwira uria maundu matari. No njuge wakiru bana ni tugwetete ringi tukoiga it has been very unfortunate. Mafuta Haiti ukiona mahanite kwambiriria na njira teno na ni njui ni uraririkana kuma hindi ya Gen Z ni kwagire na kacha ya nguni gukorwo ikiruta wira na borithi makorwo makimahe kaba kuria matarenda kuoneka ta mararuta wira maka secure services ya guns. Number 2 ni tweritwo Rigathi hela arutwo gite kia deputy president ni guthira so riria hotire gu consolidate Mount Kenya ni makoretwo mena makokenene muno makakiuga ona ndoimaga Mount Kenya koneka ni arari kuria Mathai-ini ni ari Mombasa ni ari kuria kungi so ndireciria andu aria Kenya Kwanza now they have panicked, they are very insecure na ni marona makilose Mount Kenya na gutire na ndagweteta kuma 2013 gutire mundu ungiingira gite kia president utari na kindu getagwo two major voting blocks. Leo Mount Kenya ni riete nona kuria kwa Jaluo nona kuria ODM uri hana nonire Western Kenya uri hana so Ruto as a person na nikiora tumatondo the major hope ina ni magayania Mount Kenya na nikionaga ukoretwo kuigwa andu marari uhoro wa Mount Kenya West Mount Kenya East niona kuri andu moigete ni mekwenda kweheria kia budi uri ngeherio ikorwo tadini wa Mount Kenya. Number 2 he kindu tene wa kiruba mwekaga getagwo investigative journalism limwe it is bad manners andu aria wa kiruba tuheaga tax turiha magoti maitu maria ukire guku tene ni borithi nigana marute wira ucio korwo ni tui Gachagua ambiririe ku atakwo ni atakitwo kuria Limuru ni kuria Kariobangi kuria Narok ni kuria Murang'a tukoiga borithi korwo ni stage managed ni magena nyita Gachagua gutire pawe nacio kana kagucio makoragwo me hamwe ni manginyititwo magaikio thiini nigetha matuike held to account. Number 2 wakiruba me and you ona muguruki ona kana ni koi mundu rokoragwo na ngari cia borithi ni borithi mundu rokoragwo na mishinga ni borithi mundu rokoragwo na tear gas koguo ngigwa tendera wote mheshimiwa kaguci hani arari na tear gas mheshimiwa arari na mishinga na ngari cia borithi ne guku ni magimugirite na ngari cia drive na gunza mo tene wakiru kahinda gatari kurehu muno gwatuika Kenya was left after the CIA na dumetagwo Mossad ya kule Israel na dumetagwo M16 na UK tukona iterio menye we are paying a lot of money kuri handu metagwo NIS twina CID guku na tugatuika moroiga ati mareciria andu acio Gachagua ni rutaga wira uriku Kenyans ni matige gukuo wana and it's very unfortunate na ndirakena riu ni ndirona media ni mabetie ku open makoiga riu ni turonire andu Kenyans mekwenda kwirwo ni mekwambiria kuria mundu ni okire na kiuga ni ahonoka ringi na akirira kanitha-ini no ni turona tukirira kuria ciana cirire kanitha ta kurugutagwo witima jukani ni kurehu muno no thaya ni kurehu muno na Nyeri town andu acio is a very rural setup ugathi ukaigwa ati ni kwa andu maraikirio tear gas ni kurathirwo mishinga na hau mara kurari na haro wa Kiruba is 200 kilometers kuma police station ku kurari korwo mheshimiwa marari na mishinga ku ni kugurimite borithi nigetha moke manyitwo nigetha meke atia so this is nonsense kwirwo ati ni stage managed this is something which is being done by the government ni tukwenda tuwe muno na tugithaka tutige guthaka na ngai rimwe no igwe ni agukirira no riria rirekereria marakara make it will be very sad for this country. No tuge it's a na ndura mathikagiriria na ndiraiguire president ni arahurire munene wa ACK na wa kuria Nyeri the bishop na Ole Sapit no tuge president rigire ndaramenyaga. For me it's very sad that maundu macio no mekwo. In fact it's even sad that president ndaramenyaga as a head of state and the most advised intelligence the president yakoragwo ati kuria andu marabanga ti muthenya umwe ti mithenya iri ti kauti imwe ti kauti igiri ithuĩ nĩ tũtige gũkuo wana andũ nĩ mohĩgire this is 21st century no ngorwo nĩ mekwenda gũcagũrwo na two term there is a better way of doing that no ti kũhũra ciana ti kũhũra atumia na kanitha-inĩ rĩrĩa mũndũ atigire maũndũ make akahoe Ngai wake nĩgetha arathimwo. For me it's very sad for this country. Who stands to gain in this attack? Of course it's common sense.
people taliburia hali ya na ndio mheshimiwa na walirikana hindi mahurirwo hali ya Keno na ndio makiuga magacagura Ruto ni undu wa sipali mono ria rahurwo ni thirikari ya Jubilee. Koguo marageria ku frustrate Gachagua, the more popular he becomes in his party, in his na ndio maruta wira nao. Okay. Thank you very much. Muthikiriria niki kinene muno thirikari igithie guikiria ciana na aria marathite kuhoya ku witima ACK. Oi haureke gwergerere okiori-ini kiu ndirerwo haria athikiriri tu ni makorwo megutu ni andu a guthikirire maranjira mheshimiwa wa kuria mathira wa Mumbi na press conference na raiga it was a script ati andu acio maracokire guthie kuria golf kana kure marathire ti CCTV ni ronania magi celebrate dikioi how fast and interested he is anyita CCTV ona ihenya muno mbere ya CID aruga CID mathima heo CCTV no we nayo akuona ni uria ati aria maragibangite horo cio maragikenereire thima kuragituika marathire gwake so go ahead. Hena maundu mamwe ma ukumithio kiundu ta kiu ni gia ukumithio stage man needs mheshimiwa arariku Kagucia ndarariku murathi murehurira ngari cianyu Gachagua aratumana ngari yake cinwo uguo niguo arenda gutwira reke tuge na tukumithia atiriri andu a nyumba na mundu wa Kenya gutiri hiri tungitikiria ati kigongona gikarangagwo gikatahuhio na njira te ni mwago wa thi muno inyue andu a UDA na mundu wa Ruto na andu a Ruto tigo hingo cio winaguo kuhurira ati mutongoria wako ngurie kiuria ngari icio irahuthagirwo cia thigari iri no kona ati itoi icio ikuite njuguma na mathiukura ati si hau ikirangirwo na mundu wina AK47 na karathukia na nturonire rirathi iria ciarogotwo urenda kunjira Ruto nama ati nduri na uigiririki wa gutuma na ngari we nyitwo ngari icio nyitwo na cina number plates mururie kurio ngari ino urasainirwo witawe niki uretikiririe ithie na ti anyiri hai na ti anyiri ni aguka ugatwika atiriri uretikiririe ngari ya thigari hijackwo ni gikundi giu kiriro gia Gachagua ma stage manage minyonywe watia we niguo tungirona no tondu ni ori ngari uri nginyitwo andu acio matinginyitwo na ekina ecio maraikirie tia gas kuthini kanista yothe gacuba kau gakoragwo na kiria tear gas gakoragwo kena namba mahetwo tondu kuria hena namba ni maramenya kuria yumite na ithuĩ nĩ tuonire gũkũ hĩndĩ ya demonstrations ya Gen Z mahũthagĩra tear gas ya pink na noguo turonire kuria ta kĩnjĩre Ruto ũkiuga ũguo rĩ ati ni uguthuthuria niki urathuthuria no toguo mheshimiwa Gachagua arauire no ni nguga atiriri article 29 tondu tugite ha kuhigia muthikiriria article 29 ya katiba ni kumithitie na igakanania ciiko icio ciothe ngekuthomere na hinahi irauga atia na githweri na katiba ya githweri kila mtu ana haki ya uhuru na usalama wake unaohusisha haki ya kutonyimwa uhuru kiholela bila sababu. Kutozuiliwa bila kushtakiwa mahakamani isipokuwa wakati wa hali ya hatari ambapo kifungo cha aina hiyo kinaelezwa katika kifungu cha 58 cha kuwa huru dhidi ya aina zote za ghasia kutoka kwa umma au watu binafsi. Nwaiguo? Yes. Ndugatharikirwo nagathie icu iratumwo. Da kutoteswa kwa njia yoyote iwe ya kimwili au kiakili. Kutopewa adhabu ya viboko au kutotendewa au kupewa adhabu za kikatili, kudhalilisha au kushusha hadhi ya ubinadamu. Munathi guconora mheshimiwa Gachagua niki mugathie kanitha-ini muturitwo muno ati ni uraigua ati micemanio yanyu na kuu na cugoi na kuu rugo murathi no Gachagua bara Gachagua Gachagua ona soprano Gachagua
but not in church. Riuri kanitha mwathi niki andu acio matungana uguo guthie kanithari ni mureyuria niki inyu muthia mukuite bibilia na njegeke mututire gunia mabilioni na mamilioni cia mabesa mugathi mukaheana ku million na ni nduradi uragia rutorega gutumanira ku na M-Pesa niki tondu wakiugire ati turihagire thirikari na services ya thirikari na M-Pesa urega utwaraga barivari niki ngirikiriria oria tiriri. Some say the attacks are stage managed and scripted to gain sympathy. Ugikatia wihure na njira teo. Nacio UDA marauga uguo ri. Ni hakiri mahuthirite kana ni matigite ndiro. Makahigira na kufuri. Tugicarie safio. All right. Ndirona kama mtindo kautaga tukwanjiriria mathina maria mari ma Al-Shabaab. Riu kwanji guikio nduthuki. Tondu na yotho ndikomete na tuigua thu ati cioka ciaikia na guko Daisut ciathie Westgate irakoma Rwaka irathiaga ku supermarket stage bathine mundu wina AK47 ri mundu wina AK47 are we not enticing the enemies now? Tukuru ni stage manager yao marenda gwika uguo macoke meke uguo kwenda thu cienje gututharikira but anyway reke mweshimwa nake tumwenda ikemwe nake agitwire maoni make urari kuo mweshimwa ndagikemwe ni kunyiha muno kurikana na ati ndirari kuo. Okay. Ndirathire na nyendaumite na mukuruini nayo convoy ya mundu gwitu His Excellency Rigathi wa Gachagua raumite na Nyeri irathia ingira kanitha-ini maratuika engulfed. Riu nani ngiuka kuingira turatuika repelled ni gunzisho na borithi acio so ndiracoka ndirageria guthigi kuingirira mwena ucio wa Gakindu tondu ndiraingagirira mwena ucio wa Karima ndirakora naguo mwena ucio pia naguo haria junction-ini na harari na borithi rari hau na harari na gunzi rari hau pia so kuingira kanitha-ini kurare mafiu but it was also God given tondu immediately rira kurathirio guo rira ndironire uria munene witu ekwo ni ndirahotire ku organize tukari tunini tutatu narua muno na nigwenda gucokeria ngatho mwanake witagwo kana muthuri witagwo Muriithi wa haria mukuruini tauni kia Hungu ni tondu woria aronanirio camba munene tondu ni warahotire ku penetrate thini wa matia gas macio mothe na road block ciothe mena bodyguard yakwa na marahota guthie nginyagia oro haria munene arari na nigwenda gucokeria pia ngatho muiritu witagwo Eunice Muthui ni muiritu wa kuhura mbica ni photojournalist nake turamwita kuma kurio thaya nake nera ingithire kaundu arathi ugua penyete uguo ni kairitu very courageous ni marahotire guthie through those problems na ginyagia marahota gu secure our boss na marahota kumudeliver safely ginyagia okura wa Munyoro na wona mauma ku na ithin turagicokira turarumirira turathie ku na turaheana pressure koguo maundu macio mwanake ucio gutuguga araria ni maundu matari na njira ni maundu matangimenyekana na ti maundu ingera ginyagia tutinde tukimekirira kana na tukimaririria tondu ti maundu mena njira. Riu njuge undu urekekire muthenya wa ira ti hindi wekeka rita ria mbere ona ti ria keri ndari hori muru hindi o twakorirwo ginya tutehariirie tondu tutiamenyaga ati thirikari already ni bangite ati wona yaruta Rigathi wa Gachagua egucoka murumiriria haro tutiamenyaga koguo ithu twathiite mathiko kuria rimuru ma mwanaka wari blogger ona gutiro tweharirie kana tugeciria no tugicoka tukihithukirwo na andu makiona kiundu kiura giathire na mbere ni kuririkana His Excellency akiuma New York rather akiuma America ni atakirwo muno barabara-ini ino ya Thika ya Mombasa road yakiingira ni uraririkana kuria mwiki kanitha-ini His Excellency ni atakirwo ni twatakirwo thiini wa kanitha Kariubangi ona group itu kuria Kakamega riria athiite kuu ya Karungo wa Thang'wa na Malala na Methu ni matakirwo muno ni borithi ona riria Meriga Chwele no yo yari group yothe ginya ya Matiang'i ginya Kalonzo ni matakirwo muno na riria Meriga Narok mundu gwitwo Gachagua ni atakirwo na pia riria Meriga Kariubangi ni turatakirwo kanitha-ini Gatundu South no turatakirwo na ni twari na ataki ingi bado yari nene muno mwikine ndagweta ni twari na ataki ingi yari njoru muno kura Kigumo. In fact ino ataki ya ira no ikompeirwo kidogo nere yari kuria Kigumo ni tondu wa huthiri wa live bullets. Those two attacks ni irahuthiriwo live bullets kwa waririkana ngari ya Jamle Kamau ni ahurirwo rithathi na ya Munyaka Peter Munyaka wa kuria Machakos twe kuria Kigumo na undu ucio ni uronekire ni wekeka muthenya wa ira ni marahurire live bullets na in all this
nĩ kũrĩ na constant faces iria ikoretwo ikionwo na mũthenya wa ira His Excellency Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathomire marĩtwa mao na namba ciao cia thimũ. Mũthenya wa ira na nĩkĩo ndĩrenda gũcokeria journalist ngatho nĩ marahotire kuoya wega namba cia ngari iria irarutire wĩra ũcio wothe na matatũ na ngari cia borithi na kũmakania mũno nĩ atĩ ngari ya borithi ĩmwe ĩrĩa ĩroirwo kũu ĩrarĩ rungu rwa command ya Maragwa police station. Ũkeyũria ngari ya Maragwa police station ĩrekaga atĩa wĩtima Othaya. Na koguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrahotire gũcapture wega makĩria. Harĩ ũndũ wekeka mwega mũthenya wa ũmũthĩ atĩ media ciothe cia bũrũri kuma hwaĩ nĩ ikoretwo igĩkava ũhoro ũyũ na njĩra ya kũgeria kuonania ũrĩa kũrathire. Because we are going to the wrong direction. Because for the longest andũ makoretwo makihana ta marenda kuonania kũrĩa media-inĩ ta Rigathĩ wa Gachagua agĩrĩirwo nĩ kwatakwo na atakwo ta andũ matagĩ kwaria nĩ ta atakio teri kawaida kana ta yagĩrĩire. Na raia no maranegena no maroria nĩkĩ kĩratũma ũhoro ũyũ wage kũmũrĩkwo na njĩra njega. But from yesterday no mũthĩ ũhoro ũcio nĩ ũmũrĩkĩtwo wega makĩria na nĩkĩo ũronire mũndũ ũgĩtwo Kindiki na Murkomen nĩ tondũ wa thoni nĩ marambĩrĩria kwaria ũhoro ũcio. President onake nĩ aranyitirwo nĩ thoni nyingĩ mũno arahũrĩra kana arageria kũhũrĩra acio athikabu thimũ. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, President arahũrĩra mũthikabu thimũ akĩgeria kũmwĩra atĩ ndaramenyaga, arageria gwĩtetera. Kindiki nake akauga pole na matigwĩtĩkĩria. Murkomen akauga investigate. No kĩũria nĩ ũũ, borithi nĩ maronekire wega ũrĩa mararutire wĩra ũcio, matikinyitwo nĩ maronekire nginyagia ũthiũ wao, ngari cia borithi iria irarutire wĩra ũcio nĩ ironekire. Sawa, ndaramenyaga matikinyitwo. Probox nĩ iroirwo namba, matatũ nĩ iroirwo. Until now NTSA regete kwamba kũringa matatũ yo nĩkĩ? President ena bata mũno wa kwamba gũthondeka image yake akĩhũrĩra arĩa thimũ nĩgetha matikanegene mũno kũgeria kũmahaka na thimũ ĩyo nĩgetha nginya matigete pressure nĩgetha matikarie. No ndarĩ na hinya na ũhoti wa kuga andũ acio manyitwo na thaa ici ũguo tũraria andũ acio magũkorwo marĩ thĩinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩnjũ nĩrona akiuga atĩ borithi yaktaga na maũndũ formal marĩa marĩizĩtwo formally. As we talk today twĩna OB nyingĩ mũno nginya IPOA tondũ ta nginyagia ũrĩa ngari ya Jamle Kamau yahũrirwo rithathi na ya mũndũ ũgwĩtwo Peter Munyaka nĩ twathire kũrĩa IPOA na tũkĩreport. Koguo maũndũ macio mothe nĩ reported na nĩ makoretwo makiuga nĩ mekũnyitana. Tukayũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma gũkorwo kwĩna ataki ciothe ndĩragweta haha na ingĩ nyingĩ tũtanagweta no gũtirĩ ataki one kũrĩ gwatuĩka atĩ andũ acio nĩ manyitwo? Nĩkĩ gĩtũmĩte gũtirĩ ũthuthuria ũrĩ wa succeed thĩinĩ wa ataki ciothe? Nĩkĩ kĩratũma thĩinĩ wa ataki ciothe nĩ tũrona faces oro iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa maũndũ macio cia goons na borithi no marutaga wĩra ũcio? Nĩ kũmaanisha nĩ gĩkundi gĩthondeketwo gĩa kũruta wĩra ũcio wa kuangamiza andũ. Rĩu rĩ, ũhoro wa mũthenya wa ira nĩ ũrarehire kĩeha mũno rĩrĩa nginyagia andũ maronire twana ũrĩa tũrarĩrire helplessly, atumia mararehwo makĩhoya Ngai makĩũragia Ngai wĩna kũ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo tũkĩona thĩna ũyũ wothe. Na maũndũ maya mothe marekwo nĩgetha William Ruto agerie kũgirĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua ndakarĩrie andũ. William Ruto nĩ arokĩte Anglican orokuo Thaya na maũndũ marĩa mothe arekĩte mũthenya wa ira ona visit iria ciothe arokĩte gũkũ Mount Kenya arahurire maũndũ macio mothe kana in again arekĩte aramekire within a minute tondũ wa ujeuri gũkorwo na kimabafu na hĩndĩ ĩyo aroka egete magego mothe marĩ nja agĩcimairaga agĩtwĩraga atĩ ndĩ mũrata wanyu na niĩ ndingĩtĩkĩra atĩ gũtuĩke ũrata witũ nĩ ũgũtharario nĩ mũndũ ũmwe. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, William Ruto ũreciria ũrata waku na ithuĩ ũkũrehe na njĩra hana ũũ? No ũtaramenya we nĩ wethũ itũ ĩrĩa nene makĩria. Rĩrĩa ciana ciathire kũrĩa Naikuru gwĩka music festival, William Ruto we mwene wĩ president nĩwe waheanire order mathiĩ mahũrwo tondũ mathiaga kũ perform script yarehaga thĩna wa kĩbũrũri kana yageragia kũ reveal mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ĩthondeketwo nĩ Malala. Akĩhũra ciana na tear gas, ikĩhũrwo na live bullets, ciana icio ikĩraranja kũrĩa Naikuru na ũndũ ũcio andũ othe makĩona bũrũri wa Kenya na makĩona William Ruto ena thĩna na atumia na ciana. William Ruto bado kũrĩa Kiambaa Church nĩwe watakire kanitha ĩihũrĩte ciana na atumia mathiĩte gwetha refuge. Na thĩinĩ wa thĩ yothe wathi gwetha refuge thĩinĩ wa embassy, wathi gwetha refuge thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa mũthigiti, ndũhutagio, ũtuĩkaga nĩ wa surrender. Na gũthũkia mũno ũgĩkorwo wĩ mũtumia, mũndũ mũkũrũ kana wĩ mwana ndũngĩhutio. No William Ruto constantly urahũra ciana, ukahũra atumia, ukahũra athuri akũrũ na maũndũ macio ũrekĩra kanitha-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũrarehe gĩcanjama kĩnene mũno na ũgatũma andũ moneke for sure mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndarĩ na ngoro ya mũndũ ona hanini. Na nĩ twerĩtwo nĩ Uhuru we William Ruto nĩ mũndũ mũũru, nĩ twerĩtwo ti mũndũ mwega, no rĩu ndĩreciria nĩ tuonete na tũkaigua na tũkahutia. Na nĩkĩo ngwenda kũria andũ aitũ Baby T, ũhoro ũcio actually ndĩraigua pressure ciothe na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo
culprits ni atongoria a murima mabangite undu ucio okikorwa bara ni borithi citu ciretwo Kamau na Wainaina na Njenga na John, you know, it's quite a shame. So ndrenda urekirire na haria mugikuyu raini ya kere utahutagia muno ungigathie raini ya mwana ya mundu wothe riu tiga biashara riu ni woka muno na nikwenda kuria meshimiwa maundu mau mothe wa gwika matire na thina ona tutire na thina na rega thini mundu mugima tuge. For example, when you go to the child, you cross the line. That is when you cross the line. Gurie maundu mau mothe wa gwetari no na manama asoke miaka 5 igi mundu gwitwo William Ruto no uga one term uga one term no one term siana to neide William Ruto agicoka miaka 5 1 second please mugithiaga na ibande munyitete na guoko na nonire uria William Ruto ekire piana ciana cia Gen Z ni ndiraririkanio waha uguo noguo oragire ciana cia Gen Z nyota imara ni marayobia ageria kuma bribe tondu William Ruto etikitie hinya wa mbeca ndira kugo maundu macio mothe marekire kana marekekire matirari meko ni andu acio itu kana ni ndirenda ku blame andu acio itu. By the way, ndirenda ku blame William Ruto, gutire mundu ungi ni ndirariria kanja why arajirari Japan. No ndiramwira mundu gwitwo Kanja ono akorwo ri Japan maundu ma matinekeka oro muthenya wo muthi maundu maya mekekete kwa mahinda macio mothe ndakugwetera mwaka mugima na ndiramwira mundu gwitwo Kanja no uriuma wira na no uririkia no maundu maya makwataki ciana citu kanitha-ini mareko rungu rwa command yaku ni thigari ciaku kwaria horo wama ni mekumuhona. Thank you. Na toka kanitha ginya hindi yo ya drama festival na Ikuru horo cio no arehire rugari muno nikio ndirakwira ungienda riu ona nyamu na ni njui ni horo wa nyamu to muri athuri athomu nyamu ona ngui ndongethi guthaka na papi yake ni twirwo atongoria matige guthakira ciana ni mathake na kiria kingi giothe thaka ishu hai na kagucia please mutigacuhe na ciana citu no menyagia atiriri bebeti ona tukiuga gucuha na kagucia na gucuha na gacagua ri ciana tucoke turirikane atiriri kwina gatiba bururi wa Kenya na ku-attack micemanio ya siasa ya andu aria angi ni ku-attack gatiba ya Kenya na undu ucio ndwitikiritio no igwa we botiga ndwenda ndaugo niki wauga bodyguard waku ni arateithiria arapenya when you could risk ni Adrian wakwa ngipenya ku these children are helpless nona wakirire kongigia tutu ni akoroga kuma gorofa ya kana na survive mwana ngikate. Our kids are no go zone nikio ndiroiga atiri ni acue na kagucie na bodyguard na andu ingi maroria niki kiratuma wakiruba ni akoingira siweji athambere kana acure mwana wa murie ke it is a no go zone na no nginya twirute na nyamu ona ngoko na ni yaku ndongethi guthaka na tucui twa ngoko yaku tuge wona kwako yo ikinya wona kwako kwa yo ikinya reke Kanja kwa ikinya tumutware ICC atumia ni makwenda maumere no reke acoke ICC ICC yukaga riria local mechanisms cia kugeria kurehe kuona kihoto cia collapse akorwo ijire kwa ikinya akorwo murukomenyi ucio de kwa ikinya na ngemenya ruo rwa mwana rumenyagwo ni mutumia ICC ona weka gucia we uwe cama wa mwana ruo rwa mwana ni rwa mutumia for the kids is no go zone nironi atumia cura marahoire yes no moigwe kuigwa wega ithuĩ tũĩ gũkua mwana andu ni marori atiriri no niki kiratumire kana niki kiratuma Ruto abehave na njĩra hana ũguo no nyende gũtarĩria andũ kidogo tunjuge atiriri William Ruto arabehave tondu ni akinyite mwisho na ni mundu desperate na ni aramenya wega riu kirima ni githiete biu arokire kirima araheana mbeca andu maramwira mauma wira na ni marikia wira ucio ni mariho reke ngwire mheshimiwa Kagucia gutire support meka uthuthuria kuronanirie kana gutuike ni one term kana ni two term kana ni rigathe kana ni Ruto turauga atiriri atumia tutigwitikira kuragirwo ciana ouguo tu atumia ni tubati kwiyukiriria muno mutumia no egukua na inaruo na gukwira kuria labor ward ni ithu tukua ni ithu twimiagira na tugethira kihoro tugiciara ciana icio ciana tutingi tekira Kagucia witu we will not allow that of course riu koguo ri mundu gwitwo William Ruto niko panikite na nikio rona ke respond na njira ihana uguo agokagwatakia atumia kids are very innocent agokagwataka kanitha-ini na tutige tuitua reke tuitua reke tuitua tiriri reke tuitua tumuhe kiumia kiu kids Jumatatu ino erorente akorwo andu acio matigukorwo moerwo kinya aca reke tuiguane tukorwo twi hamwe
ICC tukamutwara keri. All right, reke tuthikiurie kige tondu horo ucio wa mwana ni uratuma jigue uru muno. Oria jigua ciana cigituika ni cigaragaririo na guku barabara na mutumia othe ni njui ni araigwo guingeigwo. Arume no mage kunyita muno no ithue ni njui mutumia wina mwana ni akumenya uria gukaga. Na ndirehoka ni wonire officer uri urarivirire maundu maura mabangirwo arauga mabangirwo muthenya wa Friday ni wonire thiini wa ngatheti ya Daily Nation he officer wariho mabangirwo guku Nairobi makibangwo ni MPs atatu na thigari 15 na MPs kana wana siasa acio atatu na andu kuma Vigilance House anene eri makauga umwari mutumia na kuri na ngieri andu wa siasa ucio ti mutumia reke wakiri tuthikirie kiu maundu macio makibangwo na magituikora megutuka executed uria kanithe gathie kwatakwo. It's very unfortunate. Ni wega riu andu ni mararia nginyagia ara mari thirikari ni thiini ni marambereria kuona ni kiraita na ndumo na maundu maya matingitikirio ati gutuike kuri andu megukorwo makiatakwo thiini wa kanitha kana ona maundu maria mothe mareka. We cannot allow that. No aririkana ona baby team muthenya uri urari haria Muranga mugithi ku launch kana mugithi ndia makagio ni nieta ciana. Can you imagine ciana iria nginya stampede hau ni ndia makaga no hote gwika soma set the kids na mitugura mekire hau uguo na nginya ona kuri andu mekunikira magoro hau. Reke tuthikiurie giki kingi no ni twitikiranĩrie na atumia aria turacanjamuka nao haha na kameme ndi umwe wa atumia ohoro wa ciana tigicuho cuhai na andu aria angi othe no ciana citu no no tukionio kuria cingithia gugithoma kwina migumo kwina miti kana nikio raigua cigithie nginya cikauga ati ciumire kanitha no ati we left church but not God. When it comes to the kids we will say no go zone. The women of Kenya need to stand up and stand up firmly. Kamutangithie gwigacagwo we mwe confront him personally. Adu aguthi kanitha-ini. Yeah. If you have a problem with Mokoroine MP, please, if you have a problem with Modoni, deal with Modoni. Stop coming to where the kids are. That one is a no-go zone. We are saying justice for those kids. No akirumbo kiriki hau ni gwenda kuga andu aria mahire kula nyingi muno kwirutwo ni atumia na ndiraigua kinya andu aria maranjira campaign yake arenda gutagetia atumia ndiuria tugwika atumia itumerwo aikorwo ciana ciao nicio cirahurwo guo na nicio ciroragwo muroiga mumuhetamu yake ndoni ria rikuria nyirira yariete atumia ni maroigire ninge atemagokera tene ria keri I know we need to tell our women niko tugatiriri atumia ni tukumuthaira muno toni atumia itu amwe ni matuciarite amwe ni tuikara nao mici itu amwe ni our daughters reke ituge nierwo reke tie kudakana ciana joki with in particularly in church is no go zone. In fact rwimbo ruru tifati kuinirwo mundu ungi mwago cuhana ciana citu kirinyaga riu nikio kingia kana mwaki ti ciana one ni tugithikiara kiuria kiu kingi nyuma moderator unfortunately I'm a mother nikio ndiraigua ruo ru ndukae kurira no le ugiarira mwana cha wewe mwana J ndirakiuga nyu mutire ciana no we gukinyia itini ona ni urendwo nyue ko mwakoro ndike makai ole mweciana ona ni ndi mwana no mwana one utari akoro bururi witu ni tukwenda na thuti ya red ona dina karora I didn't even know bururi witu ikare wega ri ni tutige kuna watho wa gatiba ni tukorwo twina tha na ni tuge na umundu tondu William Ruto na thirikari yake ni magite umundu na makagatha na umuthi uyu angikorwo we Mount Kenya uraria cia William Ruto na kumurumirira no nginyagia ukororo nawe kuri handu ina gatithio kiongo giaku. Reka tobe tuingire kwa JSC etagwo JSC interviews of Court of Appeal judges wagoi wadiragwe hano ni wega ngurie kiuria giki ati for the last 2 weeks the Judicial Service Commission JSC has been conducting interviews for the Court of Appeal COA judges. Tagodo eyo kwa marori aterere inywe mwita mawakiri ni muratikiraniria na maohoro maria makoretwo magithie na mbere kugatwika there has been a number of candidates both from the bench and the bar no quiver those in private practice ni muratikiraniria no horo yo what are your views about the interviews conducted? Were the interviews impartial, inclusive or fair? Any candidate you think missed the cut from those interviewed? What do you make of the list of the successful candidates? Are they Court of Appeal ready? Have we gotten good judges, Court of Appeal judges? Na muthuri uma kounikio na uniform ya igotini ni agukorwo agitwira na kumania omothe ni ndetanyi na wa Njoroge ndiraiga ciana iheo gitio icio ni ciagirwo gitio muno nikio rona na gutire mundu wina bata nacio kana ni icokere cukuru cirocoka iroga gucoka iroga uniform iroeka atia
irotumwo irohetuka citumwo kamandura na ni day school. Nobody cares about our kids. Huh? Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi. I've seen a lot of nonsense by government bloggers trying to say that we can still manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? Tungenda gwikwo thuthuria tumenye ni taku to tari ni ndamwona ndona ni taku itoitĩtwo gutiri undu utari muthia ona ithu no tugakinya hau na ikoguo no makenda gugikagwo ri to gugagikaraga riu twareka uria wothe akwenda tondu ni ariganirwo ati kigongona giki ni kia Ngai tigia Shetani na tunataka kanisa iheshimiwe. Uma weigiririku no shaba. Kiama kia UDA kuheana riboti igi haria makinyite hari ukinyaniria wa manifesto yao na kadri ya makanitha NCCK gukumithia githagathago kia muthenya wa ira kanitha-ini wa ACK witima ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni mwihoko wakwa ri mwega. Maya ni mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njitagwo Wangui wa Ndirango. Kanjo ya makanitha NCCK ni kumithetie githagathago kia muthenya wa ira kanitha-ini wa ACK witima gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Ndumiriri ire tumitwo kuri nyumba cia mohoro itaririe ati maabitha a borithi ni makoretwo makiagarara watho wa gatiba na makahuthira hinya uria matabatie hari kwagagia magongona ma kanitha na ndumiriri yo igathie na mbere na gutariria ati ni ciiko ikoretwo ikihanika kuma mwaka-ini wa 2020 na gutire makinya makoretwo magitacukio. Riu kumana noguo ni marenda maabitha aria makoretwo makihuthika hari kwagagia magongona ma kanitha matacokerio makinya make watho. Na hamwe na uguo Minister wa ugitiri wa bururi Onesmus Kipchumba Murkomen ahoe urekeri kuma kuri kanitha. Maya magithiaga na mbere na atongoria matiganite kaunti-ini ya Naikuru ni mathiete na mbere gukumithia tharikira iria irahanikire kanitha ucio wa ACK mwena wa witima. Atongoria acio maroneka kuorotereria njara mutongoria wa bururi makiuga ni arahuthira hinya kung'ethanira na aria mararegana nake. Oho atongoria aya no mokirire atongoria ruriri-ini rwa Gikuyu aria marahuthika hari gututhura mbara na gucungiriria gutihangio kwa Akenya. Wanjeri wa Kariuki. MCA wa wadi ya Rare Philip Wanjohi ni akumithitie ciiko icia kiuria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gutia makanitha. The current president agiga siasa ciake ni athiaga kanitha muno thini wa Mount Kenya na twamuiguaga na akimenya kuga mwathani agocwo na agacokera mwathani agocwo na Kristo makiona atiriri mundu uyu ni mundu mwega ni mukristiano no ni realize atiriri the very Christians mamuheire kura matirenda kumuhere uto ni realize ni mahenirio. Wanjohi akiuga gatiba ya bururi ni ibatie gutio kuona mukenya wothe ni ahetwo wiyathi. Very unfortunate kuona ati ciana women and men and disability magikirio tear gas magikirwo guoya na gunshots macio ni maundu moru muno. Katiba ya Kenya ni granted the freedom of worship ogo o mundu ena rutha wa guthii worship aria gienda na kanitha aria gienda. Katiba ya Kenya ni heanete freedom of association ogo no agirwo korwo ena rutha wa guthii gucemania na andu mugateretanga gutari mundu gukuria. Mwena-ini wao atongoria a kiama kia DCP kaunti-ini ya Naikuru magikumithia tharikira ino. Ni kiha kinene muno ona gitige no teti tirita ria mbere tiria keri tiria gatatu President Ruto aratuma matia gas kuhura ciana cia Ngai ci kanitha-ini tiria mbere tiria keri na tukauga atiriri mundu urathira ri ugu ni gwekaga no ndoria makanitha mothe ma dini cio evangelical NCCK Catholic cio the independent ciroga mahunjia Ngai mutigetike kwikugurwo guoya u ni kunina atunina aninete mathukuru akanina thibitari ni wenda kunina kanitha. Generation ino ya Gen Zs, generation ino ya Millennials, generation ino ndiriganagirwo toria andu aitu maturire mendagia andu aria angi hindi ya Kamotho, hindi ya Kariuki Cotara, hindi ya Kanyingi, hindi ya Ngiboi-ini na aria angi. Aya arika riri matiriganagirwo noguo wothe mureka matikamuera na matikamuiguira tha. Kuma kaunti-ini ya Naikuru Kameme FM nitagwo Wanjeri wa Kariuki.
Nĩ ngatho wa Njeri wa Kariuki. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ aratongoria gĩikaro kĩa ambunge kĩama-inĩ kĩa UDA, mũcemanio ũrĩa ũgũthiaga na mbere thingira-inĩ wa iregi. Gĩikaro kĩu gĩgũthiaga na mbere na nĩ mbere ya kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩgĩte gĩikaro na kĩama kĩa ODM nĩguo kũgĩa na ngirimiti ya ũrĩa makũrutithania wĩra mbere na thutha wa ithurano nene cia mwaka twerekeire. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu ambunge nĩ matarĩirie ngatho ciao kũrĩ President Ruto kumana na kũhingio gwa gĩcunjĩ gĩa ciĩranĩro iria meranĩire mbere ya ithurano nene. Haha nĩ atongoria ambunge cierĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na mbunge-inĩ ya Senate. Part of what Your Excellency you have been speaking to is the establishment of a National Sovereign Wealth Fund and the National Infrastructure Fund that we actually put in black and white on page 10 of our manifesto. And we say that we shall establish a national infrastructure bank. We call it a bank in our manifesto, and that is what we are now calling a fund. And I know there are discussions, Your Excellency, on still how to actually implement that as a fund or as a corporation. In the last 2 years, in all the public functions that have been, where coffee farmers are in good number, they actually pick the microphone and say, go and pass our appreciation to the president and the government because of the reforms that have been done in the coffee sector. There is still work to do in the in the tea sector, Your Excellency, and that we shall do because we know we still have sufficient time and the things that we need to do. Onake mũtongoria wa kĩama kĩu President Ruto arauga thirikari yake nĩ ĩhotete gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa ciĩranĩro iria maheanire makĩmatha wathani. Scorecard yetu inaonyesha wazi ya kwamba yale makubaliano tulikubaliana na Wakenya, manifesto Wakenya milioni 7.2 walipigia kura, imetekelezwa almost 80%. Maneno ya uchumi ni vile profesa ametueleza. Uchumi ya Kenya sasa iko imara. Maneno ya kilimo, tumesukuma kilimo sasa inaeleweka wazi. Hata tukizungumza hapa leo tayari tuko na magunia milioni 8 ya mbolea ya msimu wa long range ambayo tayari almost 3 million bags iko katika stores zetu. So our commitment to making sure that we transform Kenya is solid, and it is on a solid foundation. We have sorted out the problems that we have with CBC. We have sorted out the teacher shortage. We have sorted out the infrastructure shortage. Hamwe na arĩa magwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩu nĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri ũrĩa ũthurĩtwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, hamwe na arĩa mathurirwo na kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩrĩga gũturanĩrwo na kĩama kĩu kĩa UDA. Tũgĩtigana na icio, maabitha DCI mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte ũthuthuria thutha wa mũndũrũme ũmwe kuonekana ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ itũra-inĩ rĩa Motirithia taũni-inĩ ya Moro. Mwandĩki witũ wa mohoro Bernard Waweru nĩ araitherania. Aikari a matũra ma Motirithia na mĩtĩ mĩrefu taũni-inĩ ya Moro nĩ mokĩrĩire riboti ya kĩeha thutha wa gũkora mũndũrũme ũmwe oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake gũteanĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Tuokĩra rũcinĩ tũmakĩte mũno nĩ gũkora mũndũ ang'etwo akaigwo haha mũtaro-inĩ kando ya barabara, amenyongwa, amekatwa shingo. Sasa tuna mshangao mkubwa sana jameni. Hamarĩtwa njĩtagwo George Mũirũrĩ Njenga, ndĩ mũthuri wa itũra area no. Tuokĩra tũmakĩte muno ni tondu wa gukora mundu uragirwo haha akoragwo kiunyama. Kuhana ũguo aikari a matũra maya nĩ morĩtie mbũtũ ya borithi kũgacĩrithia mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ na gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wa njũragano ĩno. Ni no twende tũkorwo na security, thigari cigoka cikauma harĩa ha thamaki rami-inĩ cikambata igathiĩ moto ũtukũ, tondu handũ haha nĩ handũ haragera andũ aingĩ nĩ aruti a biacara ihingagwo kuma thaa 3. Koguo nĩ tũkwenda haha hakorwo hena thigari cira patrol ũtukũ. Na nĩkorwo ni atakorwo na struggle kari muno na ndũtũkire na ruo tondu na ithuĩ tũkĩinũka tũtirĩ safe. Ũgĩkinya thaa 2 thaa 3 gũthiĩ ũguo wĩ mũcerere no gũka wĩ scared tondu ũkũhanyũkio. Ũngĩũkĩra rũcinĩ andũ mathiaga Nairobi thaa 10 no ũkũhanyũkio. Twĩna cases ta icio nyingĩ muno. Aikari aya nĩ marenda thirikari ya kaunti ya Naikuru gwĩkĩra matawa matũra-inĩ maya nĩguo kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ. Itũra rĩrĩ rĩna nduma muno, nĩ ta itũra rĩatiganĩirio. Kipita hapa masaa usiku giza yenye inakuwa hapa inakuwa kubwa sana, na MCA amekuja hapa mara mingi sana akitoa
kuambiria mataa. Basi tunaomba hii serikali tafadhali mtuwekee tamulika mwizi hapa. Ni pahali pabaya sana. Juzi tulikuwa na MCA hapa tukamuomba atuwekee mulika mwizi ili usiku hapa hii kona watu wawe very safe at night. Kuna giza tele usiku kusema kweli. Nitungiehoya county government matuhe huduma area mabatie. Barabara ici matuthondekere mataa macio matuthondekere ndume githire. Tondu ona ciana citu haci tukagira thaa 11 igithi cukuru. Maabitha a DCI nimekinyitie haria mundurume ucio orageirwo na kwambika uthuthuria makiuga gutire mundu wiyumiritie gutambura mundurume ucio. No twihoe idara ya usalama makomeritho muno ni undu wa maundu ta maya marekeka. Sisi ni wakazi hapa, tumeshtuka sana kupata mtu ameuliwa, ingawaje hatujajua kiini na chanzo. Hii jambo tunalikashifu na tunaomba serikali iangalie maneno. Kwa hivyo tunaomba usalama iongezwe hapa. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Bernard Waweru. Nĩ ngatho Bernard Waweru. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 8. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayuka muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Jetagwa Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Muikari wa Lemuru na matura maria marigicĩirie. We mũrutwo rĩkĩtie form 4, hongera. Don't lose hope. Akorwo ndũnanyita grade ĩrĩa ũrendaga. You are talented, capable and valuable. Petans Technical College Lemuru campus, we focus on skills not grades in our practical hands-on training. Harĩ kothi ta cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista, certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Kampashito Kiambu Petans Plaza Lemuru Kayole Naikuru Githurai 45 Thika Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Gozi kwa boksi ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0721 328383. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. We mũrutwo ũrarĩkirie form 4 ũrĩ na itanya rĩa gwĩka courses cia nursing kana medicine na ndũnakinyia grade iria ũrerĩgagĩrĩra kĩgeranio-inĩ gĩaku gĩa KCSE, ndũkamake. Bridge College marakũhe kanya ga gũthomera subject iria ũtaneka wega ta mathabu na sciences. Kũmenya maingĩ megiĩ Bridge College nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogwa Men na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Farmhood Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra investors engagement event kana tarĩki 29 January 2026 Ruiru Stadium. Nĩ gũgakorwo
gukorwo na uheani wa title deeds orona investors breakfast. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ team Arahoka, Gatonyi wa Bogwa Men na MC Coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Hihi ni wiriragiria guthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanira na Charles Gakuo uria ni Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center agigutariria uria ungithomera kothi icio na ingĩ nyingĩ. Ni wakeri kiara Nĩũrarĩkirie KCSE wĩyandĩkithie the Nairobi Women's Hospital College ũthomithio gĩthomo kĩa ũrigitani, caregiving, medical laboratory, community health na kothi ingĩ nyingĩ. Ningĩ nĩtũheanaga bridging harĩ kĩgeranio gĩa KCSE. March intake no ĩrathiĩ na mbere harĩ kothi cia certificate na diploma. Hũra 0709 000 710 kana ũcerere website itũ wĩyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, a TVET accredited institute advancing knowledge in healthcare. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo? Taturete kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima shafashi ni shehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Muciari ndugetekera mwana aikare nyumba ati no thimu-ini ari mutandao-ini agithekaga ari o woiki agacoka akaingira vurenji akaria kirie kwenda agacoka thimu-ini ringi. No. An idle mind is the devil's workshop. Petans Driving School ni marateithĩrĩria ara mararĩkirie form 4 na njĩra ya kũmahe mweke wa kwĩbundithia ũtereva na computer na thogora mũrũmbũiye piũ, na oho magakuhe free basic mechanical course, first aid training, customer care na defensive driving kuma Petans Usalama Foundation. Tucerere Thika Kihanya Building na Mangu House, Makogeni kawa weda ni hau Maguna Supermarket, Gatodo Kamwangi kungethera thoko weteithie na Banana o house stage. Thimone 0721 328383. Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Landlord, hihi nyumba ciaku ni kuhea mushara kana no stress theri? Great Monzo Properties ni mohigĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ. Great Monzo Properties mena experience ya makiria ma miaka 16 ya property management Kenya handũ ya ruma, na ugakorwo kirĩhĩrwo kũringana na ũrĩa mweranĩire o mũico wa mweri. Magagũteithia kwamũkĩra mushara waku ũhũthũ gũtarĩ kũgiana na tenants. Kũmenya maingĩ megiĩ Great Monzo Properties, nyitanĩra na Gatonyi wa Bogwa Men marĩ na MC Coconut tukiarahuka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. We mũrutwo rĩkĩtie form 4 kana hihi mũrutwo wa college na no wende gũthomera kothi cia kũgacĩrithia mĩeke yaku ya kuona wĩra. Oka Jordan College of Technology Thika ũthomere highly marketable short courses wone wĩra Kenya na nja wa Kenya. No thome kothi ta certified nurse assistant kana caregiver, computer packages, ICDM, graphics and design, pastry and bakery, sign language, photography, CCTV installation, videography, film production, mobile phone repair na ingĩ nyingĩ. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, ũmũthĩ na niĩ twĩna mwecimu wa Kagucia tũhianire Ndegwa Njirũ na Adrian.
Twa kwiguitaniriria mai haha ndacira kabonge ikarire hare no tutikiri na uru no miario iria tugibati kwaria Jumatatu ni ngatho. Thengiu muno muthikiriria wa Kameme, na we wi mundu wa bata, wi mundu mwega, na nikio ndirenda ciana ciaku itigakuhiririo ni mundu na ireko ithome na mbeca cikarekererio ni thirikari na ugakorwo wikaire wega na wathi mathibitari-ini ukarigitwo. Ucio niguo wira uria ni uhete. Wira wakwa ni tofauti muno na wa mheshimiwa Kagucia na wa wakiri haha na wa mheshimiwa Mburu wa Macua. No muthenya wa muthi ni tukunoro kiwatho nikio andu aya magiukire na tugucoka riu nie na ni ngukorwo riu ngunjite ndwara muno ngithikiriria uhoro ucio wa JSC na tukwanjiria na maoni maku wakiri Mburu wa Macua. Mbere my friend, my Dr. Kaswiti tamba we guthe kabagara. Riu kabagara na gaguteithia muno riria wahiuhia thakame ta BBT. Na riu nie umenye ndi ndereba ndahiuhia thakame na niwe muthinyu othe tukuingira mutaro. Koguo ni wikare ukiuga wewe BBT ni eo bump eo ndukaguthe funda eo na ni ndereba. Na riu tukiri na thia angi makire haha no ni nje maundu ni makwega maguka wega twaria kahabagara tukahorera na tugageterera tukinorwo nduka-ini yo yothe hakuhi nawe itikira kurugura mutu wa kabagara. Wakiri ni wewe iguru JSC interviews. No ngwendaga wakiri agioka ri hari madam wetagwo Bethi Wanjiru kuma kundu gwetagwo Kiroro arenda atia Bethi uria mukurwa-ini ni maracakaya gikuo kia Joyce Muchemi wa Kimani. Aranjira ni member wa number 1 thiini wa gikundi makoragwo nake twana share muno na twendaine nao muno. Riu maranjira member number 1 nao ni arahurukire mari kuu mucii na maratuthikiriria na koguo mahurira riri tuma break na mera ningu mariria thutha ucio BBT ndukigeithikire marakugeithia. Ni ndageithika mahurira riria ngugambaga atumia Kiroro ona marauga mwana ndakahutio mwana ndakahutio. Thank you ni ndageithika muno ni nyendete atumia na ni nyendete ciana ndecire nikio Ngai anjiguirire tha akihe kana na akihe baba to ni ndimwendete muno. Wakiri ni wewe iguru na ni kwendaga ciarirwo riu ni mwaka mweru kurera kana kamwe wa kirumbana ni twandibaizaga ni nyo mukomete gitura njegirete guo cinyitete tatari nyo mwitoro ugo murathie muri muno ona na wone nyu athuri ni nyo mwe haha ugo mukoretwo mugithie wita eta go master Wakiri ni urora tucira-ini ndeto ciaku ni irora riu Wakiri Mburu wa Macua kandu onanyua iria ria fresha. Thank you very much. Wone kiuria kia bata muno na ni uyu nigoriti uhoro wa tugaga in every democratic society koragwo na thiri independent institutions ni hari judiciary ni hari legislature na ni hari executive ni muntu kiwa Kenya for the state na nyone mukaga to ni murutaga wira wa bata muno. Thank you na ithu twetagwo the for the state ni twiraga andu tukuiga thini wa judiciary itu ni tukoragwo instructor yo tukoragwo twambagiria kuria magistrate court na magistrate ikirene ne muno ima kuma resident wa batete Kenya kuria gwe chief magistrate wi maku ni tugaga igoti turia high court ni tuga igoti riu rikoragwo very unique rikoragwo na two jurisdiction rikoragwo na appellate jurisdiction na original jurisdiction. Kwi macira matwaragwo high court direct na kwi mangi ungiruta wa court utware high court. No igoti riria rikoragwo very special ni igoti riria wagweta ritagwo court of appeal tondu igoti riu wira wario rikoragwo rigirikiria macira ma appeal. He igoti ringi twathondekire na 2010 constitution ritagwo Supreme Court nayo ni ikoragwo na original jurisdiction na ni ikoragwo na appellate jurisdiction. Kwi macira mangiuma court of appeal maria marahutia public mari Supreme Court na kwi mangi ta maraigua presidential petition tutwaraga direct. Na njuge history ya Kenya igoti riria court of appeal ni rikoretwo very respectable tondu ni tikoragwo ri na siasa nyingi. I think most of the decision ni mahotaga ku make a very sober decisions na maraturaga mari andu 27 judges of the court of appeal na riu marongereirwo maroka 42. Woria opinion one of the good things kuma twagea na new constitution na twagea na akajuke kuma thirikari ya Moi wa Kibaki 2002 ni kuonirekenire majaji no muime kundu no muime academia no muime legal practice no muime public service no history ria tuoi nigetho twike jaji guku no nginya ukorwo wi magistrate nigetho dio promote high court odie jaji wa high court odie court of appeal uguo. Dira ndiraroraga these are the way ora utagwo ni Judicial Service Commission ndio ni kuri majaji macio maluimete kundu gutiganite na njokirie ngalo cia mwanya ku two my classmates marari gukwe mundu witagwo Katwa Kigen was my classmate at the University of Nairobi na jaji ungi ugwitwo Paul Lilan
no njuge ni mwandu ni maroiga public ni roria waje kwa kuria as much as interview ni ciragikagwo andu ni marakihota ku follow through the press ni makoiga ni gukwendwo more public participation ni getha andu makaheana opinion ciao. Number 2 ni kuroneka as much as time ndiragweta mundu gwetwo katwa Kigen was my classmate andu ni maroria mundu ne ndirona akinya social media kenegene koiga ni akoretwo president wakiri wa president makoiga mundu uyu I mean takwina a lot of politics ati no akorwo rigi decision tewe giokera hutia president hi kana no akorwo akire impartial. No njuge kwiragwo the sweetness of the food it is in its pudding. No nyende tuhe majaji maya kirwetagwo benefit of doubt. Ni njui as much as we know majaji maitu ria twendaga makorwo me independent impartial ni kona a lot of powers, a lot of influence. Ni kuri majaji ono mude wa kirubo na tuiga kwina new constitution no magudagwo good yard. Kwi majaji magi kwira na twina mawakiri haha decision ni magigadi maheane judgment ituraga no iture urigagwo ni kinya na ukala kuri andu maradio kaigwa rigi mundu ni cira wake no ikala miaka utari warika kuria high court utari wari court of appeal na ni justice delayed tugaga twi mawakiri justice denied. Otukoiga for me it's good majaji mane mogerereka kiria tungenda na ni njui ni tukoretwo na debate na heciro koretwo kuri igoti-ini wa Judicial Service Commission igatuika kana ina power ya gukorwo ki oversight the Supreme Court judges, and I think rira twahitukia Constitution 2010 tugite 8% was okay and 20% was not okay. This issue of pull and push ya Judicial Service Commission na Supreme Court tugera mundu the chair kana president wa Judicial Service Commission yakoragwo president wa igoti general Martha Koome. Ko ni tukwenda tugie maybe I think some of these things need to be revisited. No nyende tondu ni gwa ni colleagues digera turiye mundu katombe tunira me kuruta wira not tolore mostly dioria unless we have good politics negedo go president ya korode ukorwa kihura ndi mukuria ogoro ni dirikali ndi ukorwa ogoro ni mareda decision ya wehe tukio ni marageria ku influence judiciary now ogo ni tuwe ogo something kidu ikoro tugiki na tuina mheshimiwa haha ni issue ya funding ya judiciary. Ukaigwa judiciary ni maranegena ukaigwa makoiga matirafandwo ni mone marafoswo muno makorwo ati ni kubegi the parliament nigetha mahote gukeheo mbeca iria ikumateiria mahote kuruta mawira ogo ni mbeca iria makoiga mafaini na karia kingi mbeca icio cicoka igatwarwo gweka igigacoka kuma ku wakorwo kwina ngano nyingi muno. So for me kindu kimwe kiraganirie ni this decision this is very valid. Kuri majaji mamwe maroimire magoti-ini kuri magi maroimire academia kuri magi maroimire private practice na kuri gimalo imide public service. So for me I want us we give them no nyede twarie maybe after a year or so turore into far as the referable is concerned, but so far so good. Thank you. Wakili Harrison. Thank you very much. Thank you. Kiuria kia mbere ndire yuragia ni atiriri tondu muthikiriria mukenya wa kawaida ni eriru ati afairaga macira make online ndiri interviews irarigire gugwikwo online ni undu wake no ni uhinga wa judiciary gukorwo the wa mukoroni ati matumagire gadgets nigetha mukoroni akamenya data yaku yothe na ni maenda gu bunu wa mashua jitikiria muno ni makena muno online na ndaugite ati igongona haha ria guthi gutuithania cira ritiagiriwo ni gwikirwo online muburuni akenaga muno agithi online na nidiedete system iyo tondu ithi wa mukoroni no sejetie doiga ikolagwo it's both physical and online. Technology is not neutral. Technology is neutral. Tawo ko ni hota gucirira mundu ya America na ngahota tene agrafosa oke gukunegeda arugame bawini ni hota gucira we Mombasa na ndigukuna iro video kwa. So basically that's what we say. That balancing is perfect. Na tutikishoka hide ya Stone Age Mr. Kenya. This Stone Age hasa facilities hizi wa mukoroni. Globally courts have gone online. It's not just in Kenya. America kwa kwenyewe. America mathikagiriria magoti open court. No we Iowa New York ni ukumenya. Haya orona guthiete ate interviews icio. Ni ndirona kurathie wega tondu waki. Paul Lilan motho magana nake bro was my classmates no atiriri reke tuige maundu mothe kando we umite githunguri Paul Lilan ni umite ruguru nima rwa ngari
uga ni rogoni sorry nothing personal nothing who itekira is a right that's a fact aya Rachel Kipkoech Ngetich ne wako noguo no ruguru aya mundu gwitwo Katwa Kigen nake ruguru ngijire no inyui mwena mundu umwe tu hau Madam Jogona you muwe Madam Jogona niguo nema takejire proportion ya andu angi mathuru atia hau ni turahuthira criteria iriku niki mundu aroka gutwira hau ni uni gauga hakwa ni kido predetermined no haria no minyonyo tutukonio tondu waki Katwa Kigen na gitio kinene hariwe nothing personal ndikereria please need a personal na mundu na tigete da sumekera kewona digieda na gitio kinene na dina interview please okay Isaac Hassan twathoma nake kirathi kimwe na ni aragithurirwo congratulations to him okay mundu gwitwo Judge Radido twathoma nake kirathi kimwe na ni arathurirwo congratulations to him mundu gwitwo Brown Kairaria twathoma nake kirathi kimwe congratulations to him no niene dinathura na digieda ithuĩ kaĩ twathoma na rĩu rĩ ndagweta tondũ rĩrĩ mũndũ gwitũ Radido Judge Radido nĩ arathire kũgweta orio ũngĩenda kuga atĩa kaũndũ karĩa we ũgwĩta ũkũrĩ ũngĩenda kuga atĩa araria na gĩthweri na gĩthweri gĩake rĩ ndanahota kwĩyeretha rĩu ngaigua interview icio ciothe irekĩkire rĩ nĩkĩ moni Mũgĩkũyũ we harĩa arenda kwĩiguĩra mũjaruo ũtoe kĩ moni ũtataũkagĩrwo nĩ gĩthũngũ wega gũtirĩ interview irekirwo na gĩthweri wa mbere ũririkane katiba yugĩte article 7 sub article 1 gĩthweri nĩkĩo national language no gĩkauga hau article 7 2 ati no 1b ati the national language ni gĩthweri no official language official kile ũngĩandĩka iratathi nakĩo ni gĩthweri na gĩthũngũ no national language ni gĩthũngũ gũtirĩ mũndũ ũrekirwo interview nĩgetha na gĩthweri nĩgetha mũndũ wa kawaida ataũkĩrwo na amenye ũguo nĩ kuga atĩa public participation hatiri nĩkĩ kĩratũmire amathuru out of 95 aria make applied tutikioi haya ni hakwa ri Katwa Kigen na gitio kinene hari wiri nothing personal ni kwari na mihuhu ati ni kuigira igoti asonke ahabio gathi Justice Koome agioka kuritaya nigetha mundu gwitwo Ruto agakorwo ena control ya judiciary githurano gya 2027 Supreme Court tondu Chief Justice nowe ũgĩikaragira gĩtĩ kũrĩa gĩa Supreme Court na nowe ũikaragira gĩtĩ kĩa JSC niwe chair rĩu niĩ gakĩona hakwa hena kĩihu na Katwa Kigen nĩ tũkũmũikia maitho tondu rĩu gũgĩkinya harĩa Chief Justice kũritaya niwe ũgakorwo aikĩtie application niĩ hakwa na ndirakũrathĩra nĩ kuga mawoni makwa na uririkane Isaac Ruto ũrĩa ũroragia hau Justice Radido tũngĩka atĩa nĩgetha karati nyingĩ cingĩhe gũkũ how can we offer more of the carrot than the stick noigua mũndũ ũroria kĩũria kĩu nĩ ta kũhaka majaji kĩgoro Isaac Ruto nĩwe wĩ kũrĩa na nĩ mũgambo na voice niĩ hakwa ngĩrwo Ruto no oria atĩrĩrĩ ni uronire ta inclusive and fair ndacoka hawa inclusive dona hena andu atatu mararehirwo na ni aruguru there is no balancing gacoka ukoria kana hena andu maratigirwo naja mangirariho ni ndironire atiriri hena jaji wa ELC wetagwo Justice Obaga na ni ara interviewirwo ni ndireira ni ukorwo umwe wacio hena jaji wetagwo Justice Gikonyo ni ndireraga nake ni gukorwo umwe wacio riu ri ni no nyende kurora max iria maragicikoaga tondu riu ne makijanjagwo na makahayo assessment gakiuria araheirwo cigana ni Isaac Ruto. All right wakiri Kagucia thengio muno gwenda kuga heane party igĩrĩ cia gũcokia kĩũria gĩkĩ ya mbere nĩ kĩwatho na ya kerĩ nayo nĩ gĩsiasa
ya mbere kiwatho njuge JSC mari within constitutional mandate yao ugo maracagurire majaji macio kuringana na article 172 A ya gatiba itu ya Kenya tondu ni marama interview publicly oria kwagiriire na korwo matine koguo ni magira violate article 10 ya gatiba itu ya Kenya on transparency na accountability. Joke njuge pia gukorwo marehete ma advocates aria makoretwo maki practice thiini wa Court of Appeal COA no do mwega tondu article 166(5) ya gatiba itu ya Kenya ni itikiritie uhoro ucio wa mundu wikite watho kana ka practice watho makiria miaka 10 ta my colleagues ahoguo othe ni maqualified gukorwo makio magatuika majaji ya Court of Appeal na koguo maundu macio mothe ni marathiete wega na kiria hihi ndironire kina gatirio kidogo no uhoro wigie uria maroragio ciuria kana ciuria iria maroragio tondu majaji a Court of Appeal nio madevelopaga watho wona twina guthini wa mafururi-ini kundu na kundu tuhuthagira kindu gitagwo precedence na koguo ni tungirageririe muno go test uhoro wao uria makoretwo ma participate ku develop watho na kana legal reasoning ya iria kuhota gututeithia uhoro wa ku develop watho thiini wa bururi wa Kenya. Undu ucio nduraumiraga very strongly. Having said that, tondu riu mau ni maundu megi gatiba na watho ni ngwenda kurora uhoro ucio rupia politically ni ngwenda kuga uhoro wa gwetha mawakiri a igoti nene na igoti pia ria gucokia macira riko ni uhoro ukoragwo wi political muno ti uhoro wa maundu maria makorwo mari ma kawaida na ungirora hindi ciothe mawakiri maria maingiraga ni kuringanaga na regime iria ire kuo na gitio kinene muno kuri Judicial Service Commission ungirora mwerekera wa majaji maria maroirwo thiini wa Court of Appeal oguo wakiri Kinyanjui arauga ni kuri na mwerekera maroerekeire kana ni kuri mwena umwe maramurikire muno na marakorwo magiteithiriria muno. Ungirora hari mawakiri macio maraingirire gwicene mawakiri 10 majaji macio maraingirire 15 acio maratangathirwo ni kuri na mawakiri hau manyitanite muno na President William Ruto hihi mundu agakorwo ari personal wakiri wake tariu Katwa Kigen niwe koretwo akirugamirira William Ruto thiini wa mahinda mothe gucoka gutuika ati nioyo atwaro thiini wa igoti nene kana ria gucokia cira riko no kurage kuonia ati hihi ni kuri na connections iraingira hau uguo na towe hena ngieri aria makoretwo mari very connected na the president wa bururi wa Kenya at a very personal level. Ndarora gisiasa no nyende kugo igoti ritu ria Supreme Court ria bururi wa Kenya rina majaji maingi marathie kuritaya na maita maingi majaji mathi kuritaya majaji maingi maumaga thiini wa igoti ria Court of Appeal makambata nigetha makaigira thiini wa Supreme Court. Koguo hari mundu reka mathabu make mana hau mbere akarora no raritaya na uko replace wo tariu Justice Ibrahim Mohamed tiga arakuire arari aritaye mwaka uyu January mwaka 2026. Vice Chair wa Supreme Court thaici uria we ni Philomena Mwilu na kiakarita ya mwaka uyu ngiroka guthira tukirikia hau tugikinya kindu mwaka-ini wa 2030 hau kana 2029 nake Justice Martha Koome nake ni akaritaya. Koguo ni kuronekana ati kuri mundu already urabanga succession ya mawakiri maya na akabanga succession ya majaji maya ma Supreme Court na mamebangire haraihu muno na ni ndiramiona na ni mukandirikana riria mukambiriria kuona uria maratuika replaced. Joke njuge nigetha undu uyu wikike kuri makinya moirwo na haria mbere-ini ma kwamba gucenjia JSC Judicial Service Commission uria yari constituted. Judicial Service Commission area yari ku 2022 ni tofauti muno na area iri ku muthenya wa umuthi na kiria William Ruto ambire gwika kia mbere ni kwamba kweheria andu aitu na siasa ciake icio sneaky na deceptive akimanuva system ona korwo ndagirwo korwo ari na direct impact thiini wa JSC but thiini wa bodies iria inominate andu kumarehe ena impact na ari na hinya ucio wa state ni ahotire kweheria andu aitu thiini wa JSC. JSC as it was in 2022 ni twari na Professor Mugenda ari thiini wa JSC na riu ndirariria andu aria maragia na ruga eno ni twari na mundu witagwo Macharia Jeru wa kuma kuria akoragwo umite kwe wa gwitwo arugama kibibiri arugamaga mubunge no wa gwitwo wa Njohi makiumite kuria Uthaya magathie kuria wa Njohi no wa gwitwo Uthaya tondu guciarwo Uthaya we
Muthe ni arakaru nani have a full mood. Muthe tutigacemani na mundu. He was buying in 2 or 2. Muthe tutigacemani na mundu ahengece njira. Ona ndi murakaru muno Arsenal ni racindirwo ira. Turari horo Arsenal. Itu turari horo Arsenal. Cia waje Professor Mugenda. Wona Ruto ingirora uguo mundu uria ambire kuringanja immediately ni Mugenda, Professor Mugenda. Kimuringanja akirehe mwiri tungi kuma kure ukambani. Agicoka ningi kumanagia na hau riri ithurano irathire gwekwo cia LSK tondu Jeru Macharia kana Macharia Jeru arugamagire handed akienda kura Mathakome. Ni ukuririkana nginyagia riri rigathi athiete kura Meru agithia akenerera akira andu a Meru Mathakome arenda kurutwo tondu andu acio aku Meru matiaragia. Augo uguo makiambiriria kwaria. No mubango wake wari kweheria Mathakome na ni muonire maundu mara mothe mabangitwo na mabangitwo undu mego succeed. Rigathi ugiriria mubango ucio wothe ukigwa. Endaga kweheria andu acio itu othe atatu. Na agicoka agikira mundu ungi wetagwo no mundu wao ehera totaru ni eheririe Felix Kosgei amweheria nigetha atuike munene wa public service amucokire na Isaac Ruto wa kuma kura Bomet ura wari governor. No andu aitu mehera akariplace na mundu wa kuma na kuja kana aka influence mundu wa kuma na kuja. JSC yathondekagwo uguo niki tondu JSC ni wecokaga riu kuhaya mawakiri no Ngai no majaji no Ngai no aratuteithia tondu riu ni turahotire gukorwo twina mundu gucoka hau thiini wa mubango ucio tondu riri Ibrahim Mohamed yarakuire na rari thiini wa JSC iyo Supreme Court ni maraikarire thi naruo muno mareka githurano na maracagurire Njoki Ndungu. Riu haha Ruto ndarari na undu wa gwika. Njoki Ndungu araingirira hau kimakusudi na koguo undu ucio no ratuteithire nigetha haria thiini wa JSC ikorwo ina ka balance ka muthemba tondu andu itu no makorwo matekumenya no maundu ma muiguaga ma regional balance ni mabata tondu haria uguo tungikorwo tutari na mundu witu nginya mwandikanire na maundu maria mangi na inyu ni muria JSC ikaga maundu na guthiaga mukoragwo muri nja biu koguo na nini ndina understanding njega muno uria JSC rutaga wira ni gukorwo committee iria ngoretwo tungiruta wira thiini wa bunge reke nyongere kaundu kamwe na ihenya Isaac Hassan ndi ararutwo hau agatwarwo kuria Court of Appeal tondu chairman wa IPOA ni athigithanitie mibango no ririkane Isaac Lagat ena cira kwa IPOA na no gucoka riu agithure mutongoria wa IPOA ku replace Isaac Hassan ni mundu wa Ruto. All right. Koguo ina that conclude jugia atiriri mubango uria wiho wa majaji mani ndaurora ri kiwatho ni sound, it's okay. No gisiasa ri hena a systemic approach, a systemic methodical arrangement ya ku replace Supreme Court na andu orona makeigerio hau na nikyo wageria ndageria kuonia muthikiriria witu atiriri undu ucio ndunambererio mothe wamberirie o William Ruto oya thirikari oguo nikyo ambira gicenjia JSC nigetha hote kuhaya andu aria agacoka ningi replace na oharia na mubango wake abangite ginya kweheria Mathakome no Ngai agiteithia Mathakome ndeherete thiini wa gite kiu na ni akoretwo agiathana hau ona gutuika akoretwo ena thina munene muno agomeirwo ni makombe maingi muno thiini wa wira wake. Okay. Small clarification ningwira kwira Kenya Jui majaji makuma kirima-ini tuna majaji matatu tuna jaji wetagwo okuako tuna Nderi Nduma Nderi ni mugikuyu tugikorwo tukigoro wa Central Kenya na Mwihaki Njuguna then of course wogera Brown kala yimite kuria Meru koguo guku gwitu aria malagia rurimi turaria twina majaji meri. Okay. Right, reke tuthikiorini kia tukunyitithania presidential advisors tondu tikiari muno na WhatsApp SMS chats versus contracts. All right. Ati muthenya wa Thursday kiumia githiru High Court kuhetokera Justice Bahati Mwamuye declared the office of the presidential advisors as well as their staffing unconstitutional. Watu kire advisors aria metagwo ADI na aria angi ni ndi kana ni DI no ijwe ni DI no edaga ndi hindaga kihiana na andu na guku gwitu muno I don't know dimenya muno niki nacio the na staffing ao koratuika ni constitutional ndiwe kana ni moretikirene na igoti ria High Court ni murona ta uhoro ucio His Excellency the President akwitikirania na the ruling kana agoikia uhoro ucio rungu rwa carpet like any other kana you just ignore just like before ni tuonete maundu maingi muno thirikari ikoretwo ikiignore. Does the ruling affect governors who also have advisors on county payrolls? Magarari hone wajiko na joke nyitithania na horo wa WhatsApp SMS chats versus contracts muturena remand language
ohoro wa still Korea High Court last week ati irarurire WhatsApp and SMS chats can create a binding contract. Binding contract. Na irashoka it ruled that digital text messages can create enforceable contracts where core legal elements are proved unless fraud, coercion, or undue influence is proved. Akenya ni mako nyitogo ni kuga atia na nituroria, can those contracts be interfered or assumed by contact by the parties? Criteria nereko nohoro wa digital evidence na toko nyitithania presidential advisors versus the WhatsApp todo mothe ni ma high court na togo thina daika nini todo ndirona o wakiria ke uthira daika igire ningumutigirire ciana haria to open the mic wakiri Burwa Mashua. Ngwiciria nĩ kĩũria kĩega na I think as much as tukorwo na reservation ya magoti maitũ, this was a very sound decision ati kuga andu acio kwandikwo andu acio the advisors ya president, and that was basically unlawful and tondu watho constitution ni yugite andu makiandikwo ria magirwo ni kwandikwo. No this issue ya president yokira akaiga station no arute wira uyu akamuoya, there's even a public service commission ire heanaga mawira. So I think this was a very sound decision ya kuga andu acio adi kwina mundu witagwo Professor Mutua. There are quite a number of them na president yekoguo kamutugo gakathiite agacoki akonia magavanors niwo ngo ni mundu wekagira ni mundu wari campaign ni mundu wa muheaga mbeca ya campaign, mundu ni murata ni girlfriend ni boyfriend maradi makandikwo mawira macio na no nginya wakirumba twire andu maraturikiriria. We must be very sensitive na bururi uyu tondu no more democracy ta wona ku ndiraiguira turero turathie Singapore ungirora mbeca cia taxes nyingi ciagwo kindu gitagwo uhoro wa gwaka bururi not recurrent expenditure. No ungirwa guku gwitu most of the money terukana ni kuria county the 47 counties ugerie national government turahurira mbeca nyingi muno na kindu gitagwo recurrent expenditure kuriha mishara yo ko turariha mishara ni twe advisors yo wokiro guo we cirehe kaundu kaiga ni wa advisor na andu amatiheagwo ciringi 5. We are talking about huge salaries, we are talking about per diem iria makao makiheo andu amaheo allowances nyingi muno. Ukona bururi yo twerwo ni turari na mbere ni na bururi tutirari na mbere na andu acio menye uri ona andu makiingiha no guo nao marari makiyaga tondu mageka mweke guko ni ngwiraga no Kenya no na most of the third world countries ukoraga andu mendaga kuma private sector mari public sector. In normal and civilized nations andu mendaga kuma public sector tamadi private on ko kwina mbeca na Obama oigaga he made most of his money rĩrĩa oimire president not your president no tũgũra gũkũ gwitũ Kenya na Africa ma president makoragwo me billionaires na andũ makoretwo me thirikari no ngĩmoria what do you make hena program na product ũthondekaga koguo tuge for me this a very good decision na woria kiuria kiega and I think the decision you know ikuhutia governor tondu aikorwo mandikitwo outside the law na ni magirwo korwo makiherio no ari uhoro wa high court uhoro wa SMS na you know WhatsApp the SMS chats na no tukugita hudura tukoiga the world is no irari gice maundu magicenjagia tano go twina nduta artificial intelligence ko ni gura twika tari ngikohe kaundu twaria na mweshimiwa haha ni ajira ati ni ngwenda undehere ng'ombe 10 kuma kuria githunguri ndo citware kuria mukuru no twaranirie ni gutinira iga ko mwaranirie ngoiga ni gwika uguo na kandumira mbeca na ngari koguo those WhatsApp messages ikorwo ni the court can infer ni tugaga he kindu gitagwo na tugikiwa ni kuri kinya implied contract terms ko ndiriga I think this was also I think ni jurisprudence ira igikuraga ikoiga no nginya to respect riu andu aingi mara communicate through now kindu tureta urakora kinyo ni ona ciana cia primary ciana thimu koguo I think for me this is a good decision at ikorwo he undu muiguinanitie through WhatsApp it should have a legal implication unless ikorwo hakiri na fraud just like the normal contract tukiugaga even a normal written contract ikorwo ina fraud kana ikorwo na coercion kana ikorwo na undue influence ni diega tuika set aside by court. Right. Thank you. Thank you muno muthikiriria Ruto ni aranyitirwo ni mutego ucio gitirenge kiu kia watho ni kiramuhovanirie na aturite atagararite watho ucio na ni ambite akerwo CAS andu aya politicians uroka kwamura jaya gatiba na jaya watho ni unite watho na CS othe
na ni urakimaririkana othe ni mabutirwo na makirwo matiri na wira. Riu ri iyo ni minyonyu imwe ya Ruto ekaga na agatagarara watho. Na riu muthikiriria ni guthomera gitikiria na gitio kinene watho uri uratumire igoti inene riteanirie andu acio maretwo advisor a Ruto. Na kimoni ino ni regulation 27.1 ya kindu kiretwo the Public Service Commission regulations cia 2020. Legal notice muthikiririo giona kahinda legal notice number 3 ya 2020. Irauga atia 27.1 the commission ni Public Service Commission no waigua ti Ruto ti Felix Kosgei ti mundu wi office-ini yake kana mutumia wa Ruto ona angirota none kioneki ni akanitio ni watho heritwo. The commission shall be responsible for the appointment of advisors to the president, deputy president, and cabinet secretaries. 2, the commission shall determine the number of advisors who shall be appointed for the president and deputy president as may be needed for carrying out the functions of office. Na subsection 3 kauga subregulation 3 kauga, whereas the commission appoints advisors for a cabinet secretary, it shall not appoint more than 2 advisors at a time. Hau niho gweda gucokia kiuria giaku baby T. Yes. Tondu woria itua riu ni rigucoka rithie rigumire governors kana cabinet secretaries adu mathiete kuoya advisor ao tondu haha County Public Service Board riu niho iguthomwo hau regulation 27 yagirire ni guthie kwamura acio atari a mutongoria na ti uru gukorwo wina atari no katiba ni raugire president ndangikoma arote okire thakenda cio ndugu kana ciumba nikeinuka aige ati niamura ngania uyu niwe economic advisor wakwa na aririaga milioni o mweri. No ginya Public Service Commission ithie ya mure mundu ucio arikia guthurimwo na ningioro hau igoti ni raugire ati article 232 saba article 1 ya katiba ni ratagarirwo iyo yugite te muntongori muthikiriria yugite the values and principles of public service no ginya gukorwo gukihigio mikira na mikaneo heritwo saba article 1 G. Subject to paragraphs H and I, there shall be fair competition and merit as a basis of appointments and promotions. Igoti ni riroririe Ruto riria woya advice oyo no yuri niri watuma mundu ngigukorwo ena gikiro kia iguru kumukira ena githomo kia iguru gukira oyu ena experience iguru gukira oyu niki giatuma wage kuheo cio wagirire kurigana githomo giake kamweke. Igoti rirauga kwari na opaqueness gutiari na uigiririku girikia hau ungirora kindu gigwitwo regulations iyo subregulation 8 ya regulation 28 yugete each advisor shall be appointed on contract for a period not exceeding 3 years and may be renewable only once for a period not exceeding 3 years, provided that the appointment of an advisor for a state officer shall not extend beyond the tenure of the state officer. Ugo ni kugate. Ruto agioka na atari akeri athiaga na atari ake. Okay. Tariu hindi no His Excellency DP Gachagua atharuririo giti giake advisors ake magithioro uguo na ni njiguaga uru muno andu makiuga ati advisor omwe wetagwo Wambugu kuma kuria Nyiri na gwiciria Mheshimiwa Gachagua ni amwe ati ni acokire akibutithio riu hau details icio citiagirire ni gukorwo igitagararo tondu
igitwarwo guo tondu watho watagararwo wa Public Service Commission Regulations, Public Service Commission Act na article 232 ya katiba yatagararwo. Andu acio othe riu ni mate wira na mbeca icio ciothe mararĩhĩtwo rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcicokia. Ndĩkĩrĩrie ha gũkorwo atĩ nĩ mwatũmanĩra message ya WhatsApp. Message ya WhatsApp niĩ woni wakwa ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũmĩka atĩ nĩyo ĩgũkorwo ya kuoha kĩwatho atĩa. He kĩndũ gĩtagwo digital hacking. Digital hacking nĩ yekĩka, we ndũnamenya na nginya WhatsApp tiga kũhenio atĩ itingĩhakwo nĩ ihakagwo. Mũndũ no athiĩ download software online no a hack. Rĩu koguo igoti rĩu kuga atĩ ngirimiti nĩ mwaiguanĩire, ũyũ agĩkĩra kara ga gũkuonia atĩ nĩ ndetĩkĩra, na ndũĩ kana nĩ thũ yake ĩna thimũ ĩyo, ndũĩ kana nĩ mũndũ matakonainie nake ĩna thimũ ĩyo, kana nĩ mwana ũrande rĩu rĩ ngirimiti nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwandĩkanĩra. Ndĩkie njohe ngĩũria kĩũria na macio makagucia na mbũrũ nĩ mekũnyita mbaru. Section 3 Section 3 subsection 3 ya the law of contract yugĩte atĩ mbũrũ mũtingĩendanĩria mũgũnda kana mwĩke gĩko gĩothe gĩkoniĩ mũgũnda hatarĩ na kĩ ngirimiti ya nyandĩke written agreement no gĩkĩra signature. Thank you. Na ndigũthiĩ watho-inĩ wa mĩgũnda Land Act tondũ yugĩte no nginya mũgĩe na kĩ. All right. Ngirimiti ona to ngirimiti mwandĩkanĩire wĩna ndagĩka ĩmwe wakĩrĩ just one, no nginya pia korwo ĩ witnessed nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra. Article 132 and by the way Reverend Gerishon wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ aramũgeithia na akauga no ũrũgamĩrĩire makanitha maitũ maku na nĩ marakũmithia gĩko gĩkĩ gĩkĩre mũthenya wa ira. Okay. Executive authority under article 132 ndĩhete president hinya wa gũ-create mawabici public. Hinya ũcio ũheanĩtwo peke yake kũrĩ Public Service Commission, na maũndũ macio megiĩ kũrĩha andũ mĩcara mawabici macio mathondekwo no nginyagia ũkorwo wĩna backing ya parliament, na mawabici maya president yakoretwo agĩ-create ma advisors matiriganĩte na watho wa article 132 ya gatiba itũ ya Kenya. Wabici oro yothe ĩraheo mbeca cia mũingĩ no nginyagia comply na watho thĩinĩ wa article 226 sub article 5, na expenditure kana ũhũthĩri wothe wa mbeca ũrĩa ũraheanwo kana ũgekwo kũrĩ mawabici macio ũtekũrũmĩrĩra gatiba ya 226 sub article 5 nĩ unconstitutional. SRC nĩyo ĩ-approvaga mĩcara thĩinĩ wa article 230 ya aruti a wĩra mũingĩ na nĩ mandatory maheane mĩcara ĩyo. Rĩu mangĩkorwo matarĩ na input yao thĩinĩ wa andũ aya president araheana kũu aramarĩha atĩa na aramarĩha arutĩte mbeca icio kũ na akaruta nginyagia marĩhi macio ũrĩa marĩhaga kũ. Thĩinĩ wa High Court nĩ ma-applyĩte article 24 rĩu ĩno ĩratuire itua rĩrĩ tondũ ĩraugire the acts that are inconsistent na gatiba ya Kenya they avoid ab initio. Koguo mawabici macio mothe makriĩtĩtwo tondũ matiratwarana na gatiba ya Kenya mothe matirĩho na matiagũkorwo marĩho. Rĩu koguo na ngwendaga kũrora ũhoro ũcio rĩu kĩwatho no nĩ ngwenda kuga of course thĩinĩ wa itua rĩu nĩ rĩra-apply pia gwĩ county government. Magavana othe mena andũ marehete on board matarũmĩrĩire watho ũyũ onao pia matiagũkorwo marĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo. Njuge nĩyo legal bit no pia nĩ harĩ kapati kangĩ ga siasa tondũ nĩndĩkĩrĩ mwana siasa nĩhota na maũndũ ma William Ruto nĩhotaga kũmarora na njĩra ĩrĩa ĩngĩ tondũ William Ruto nĩ mũndũ mũhenania, nĩ mũndũ deceptive. William Ruto nĩ ekaga ũguo agacagũra ma-CAS amarehe wabici maingĩ mũno kũgeria gũsolve mathĩna make ma siasa andũ arĩa marekaga siasa nao, amarehe wabici agacoka ningĩ agacoka thutha wao agathiĩ igoti-inĩ akamabutithia akamaiga maintenance ya 200,000 o mweri o mweri. Ngĩka nĩ mwĩguo nĩguo gũthiaga arĩa mothe moetwo marĩ ma-CAS maheagwo 200,000 o mweri ona matarĩ wĩra maheagwo 200,000 o mweri na ndio kũrĩa cirutaga na nĩ unconstitutional. Rĩu maheirwo icio cia kũmahoragĩria nĩgetha nginya matige kũũra na matige kwaria. Haya owe nowe wathire igoti-inĩ akĩmeheria. Rĩu rĩ ma-advisor maya ũngĩrora ũrĩa President William Ruto akoretwo akĩmoya over the time, athiaga handũ maiguithania na mũndũ kaũndũ ka nĩgetha maiguithanie na mũndũ kaũndũ rĩ akamwĩra nĩ ngũkuoya ngũrehe ũtuĩke advisor nĩgetha kaũndũ fulani gake kahĩtũke. Tarĩu ũngĩririkana rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa mbere ũhoro wa siasa cia kũu rĩ kũrĩ andũ erĩ aroire ararehe wabici yake nginyagia former MP wa kũu aramũtua advisor nĩgetha akorwo
akĩmũteithia gwĩka campaign kũu na nĩ ekĩte ũguo andũ aingĩ mũno kaũndũ gathĩ ũguo akoya mũndũ advisor rĩu William Ruto nĩ agwĩka ũguo rĩu no akorwo akĩenda kũma shed off na imatiamũkĩririe rũĩ agĩkĩra harĩa endaga rĩu no akorwo akĩenda kũmeheria wabici-inĩ agetha mũndũ agathiĩ igoti-inĩ nigetha meherio mauge mareheririo nĩkĩ nĩ igoti rĩu William Ruto nake agoka kamera mũtikamake ona mweherio nĩ igoti rĩ nĩngũmwethera mũndũ icũ rĩmwe mweri nĩndĩmũikagĩria nigetha mũtigeke atĩa rĩu koguo William Ruto nĩ mũndũ deceptive mũno na nĩ ekũbatara kũrorwo na njĩra nyingĩ mũtigecirie atĩ haha nĩ ũhotani atĩ katiba ĩrahotanire kwahoteka pia akorwo nowe ũrathire thutha nigetha a shed off andũ acio othe no ko nginyagia akenda kũingata ya D arĩa makoretwo makĩmũgia kana makoretwo makĩmũ advise hinda rĩrĩ nigetha amakuithie mathĩna marĩa mothe mamũikĩtie thĩinĩ wamo. Okay, thank you. No haha rĩ nĩ katiba institute mandiĩ kana ndigeciria nĩ arama gũthĩte ngudi rekei ndĩmwendithĩrie gũkorwo mwena kiumia kĩega. God bless you so much. Wanjĩka ũgĩthiĩ kũruta wĩra no wakĩigua no ũrarĩ handũ matarokaga obici tũbeca koguo ũrute wĩra na kĩo wĩtĩkĩrĩke na indo ciaku ciĩtĩkĩrĩke rĩu tũkiuge atĩ ithuĩ. Thank you very much.